Panga na bill. Acha tupanga. Aya, Stanley's We were coming. Aya, mudo to ndagitari Kamau Aduru. Tugagikorwo tukiri kundu ku. In your hizi. Yes. Shege Silva Miss araiga emitambo-ini. Agaitheke muno Shege Jesse. Mudo gwitwo atironga ino muthire na Kel Stadium ama parking ya Naivas. Parking ya Naivas. Tutaongea na Charles wa Naivas na Peter wa Naivas. Na Kimani wa Naivas na Grace wa Naivas. Ni wengi hao. Tuone kama tunaweza kuja parking. Hata hawajai pea kazi ya kuwafungulia duka. Wanaweza tupatia hapo nje wa test. Siku moja Bwana Mokuha akiwa uhai na Mungu ampumzishe mahali pema peponi. Alitupea ile ya kufungua Naivas ya Thika. Kutoka hapo paka ingia akamtu mwingine acha tusiongee sana ndio atupe parking basi. Kindly. Kwa hiyo parking yao. Kwa hiyo mafazo atapa kwa barabara. Joy Millers Limited Marakweratia. Stacy, are we online? All right, we are back online. Stacy here. Yes, Joy Millers Limited. Yes. Eno ne kabuni ago kugito furorine. Kabuni thondekaga mutu wa gikiro kia iguru. Aya mena mutu mwega muno wikaine ta Raha Premium ngano. Uyo thondeketwo no baciriri munene ni wa gikiro kia iguru na urutaga safashi njega. Yani kana kindu giothe gitumagira mutu wa ngano. Gwakinya ni mandathi, gwakinya ni pancakes. Ciothe kuria kwa Raha Premium ngano. Yes. I'm 100% sure. Right. Ni ukuona maumirira mega. Uguo wenda mutu mwega wa ngano ni Raha Premium ngano. Yes. Na ronekana duka-ini ciothe hakuhe nawe thogora mwega. Ungenda gustokerwo kana guitirwo hura 0723 730 539 0723 730 539 waranirie na Joy Millers Limited. Rio International Men's Day onera era include ginya roja twi hamwe ithuothe gikabo-ini kimwe athuria maria marona nganga mbuti okoro-ini ona maundu maria tugatukaria okoro-ini riu ni hindi roja aramaria igua tukaria na mihehu nderega kuhurira thimu riu anjaragirie na WhatsApp kandika message. Nonge muhurira mwere happy men's day. Arakeigua. Ndo afati kuhurira mwana orake ngirejina. What do you mean? I'm the mother. What? Digo kuno ngoka rege next year. I'm the mother. What do you mean? Munone na kibeti. Otire kindu kiuru tociarite maituguo. What do you mean? Ne nyina etagwo wa Muthoni. Uri. Ajamani warega muogonji. Turuwe wajajage gonya. Wana gete diongiri sarfoni na tranquilla mai. Ai wewe. Niki se kijani uraina niyo guo. Ndere jagani kokoro muka vyeginya ruburu. Ndome ya Friday tuiku. Friday tu naroko. Mega ta mega. Hate amagete diongiri sarfoni oi na tranquilla mai. Nyihia mwanduko hani. Andanuka. Duitagi na kimathairi to all tanki. Atero tagi. All tanki. Toro matangi naroko. Tucemania Naroko Friday. Tumagaritio ni Tank City. Tukigangara. Naramu ragatibu na sirai rayugura. Na no uranuka. Kitugithie Naroko. Kayuka mwingi. Kana we na ici. Yona kana ici. Yona kana ici ingi. Hurira thimu. Niramenya uraria nao. KC Bankers. Eni. KC Bankers kuma gwa KCB Bank Assurance Intermediary Limited. Najokite gukurehera insurance cia ngari, githomo, nyumba na insurance ingi nyingi. Ndukage na stress cia insurance. Hura thimu 0311 087 000 kana ucerere ruhonge rwa KCB rurira gukuhiriirie. KCB Bank Assurance Intermediary Limited nehetukie ni Insurance Regulatory Authority. We mwega muthikiriria gitagwo Peter Gicuki, chairman Top Care Lads Kenya. Makiria ma miaka 20 ndi mundu kiumbe ni ngoretwo thuguri-ini ya migunda na ngagia na uhigireru munene muno. Experience eno yakwa ya kahinda karaihu ni ihotithitie kambuni ya Top Care gwethera customer aitu migunda genuine na ikundu kwega. Undu uria ingikuririkania ni ati utanaruta mbeca ciaku muhuko uririkane rucionete na
huthu twina mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tuhorere thimo o riu 0719 111 555 o ringi 0719 111 555 kana utucerere ofici-ini citu Ruiru kana Ruai Plaza. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Top Care Lands Kayo Kamoingene Kameme FM Kameme. Thank you so much. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ Nĩ rwega rũtikũina ithaa rĩrĩ tondũ twĩna maũndũ maingĩ tũtarĩ tũreka ta rĩu tũtirĩ tũrera andũ no marĩe mũcere wa Jamii Bishori Rice. Yes, nĩ mũcere mwega mũno wa gĩkĩro kĩa igũrũ na ihinda rĩrĩ tũraria ũguo mena offer ũtangĩtigithia na offer irahanĩka kũrĩa Naivas supermarket o yothe ĩrĩa hakuhĩ nawe. Wona waingĩra kũrĩa mũcere wa Jamii Pure Bishori Rice wa kiro ĩmwe ũrenderio 250 handũ ha 300, wa kiro igĩrĩ ũkenderio 490 handũ ha 590, naguo mũhuko wa kiro 5 ũkenderio 999 handũ ha 1500 ũkahonokia 451. Ndũkĩingĩra Naivas o yothe hakuhĩ nawe ũgũre mũcere wa Jamii Pure Bishori Rice. Fayang'ang'a Ofeing'ang'a arauga Machakos wako tuned zaidi. Ndukethia andu othe ya Machakos. Muketheke wacha. Wacha enge. Wacha la katato. Ate uaimbu. Wewe. Maketheke muno. Unclaimed. Unclaimed assets. Unclaimed assets. Assets. Ala meme ramboni makwati o. Agikoro we hau na hihi no wendete wina mbeca cianyu hihi kana no mbeca ciorĩire handu kana wina ndũĩ kũrĩa hihi kwĩna andũ anyu mbeca cianyu ciorĩire handu ndũĩ kũrĩa ciathire. Unclaimed Financial Asset Authority nĩyo ĩtagwo UFA ĩha gũgũteithia gũcokia kĩrĩa kĩũrĩte kuma tarĩki 24 nginya tarĩki 28 mweri ũyũ tũrĩ makorwo kũrĩa Thika Stadium kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 11 ũkorwo kĩnyita itemi thĩinĩ wa mũbango wa Claim Your Lost and Found Asset Clinic. Nĩ ũkahota gũcokerio unclaimed shares, dormant bank accounts, insurance policies na maũndũ mangĩ maingĩ. Wakinya kũu thina gĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri na ĩkorwo nĩ indo cia mũndũ ũngĩ ciũrĩte rĩ kuwa death certificate yake, grant kana organization registration certificate nĩ kũrĩa Thika nĩgetha ũnyitithanio na indo ciaku kana cianyu iria ciorire. Uko top na white. Asanti Getonga Joy. Aki. Na jana nilitumwa salamu niwasalimie na Maureen Kabu. Maureen Kabu tumesalimika sana. Adequate Safaris. Yes. Na Ken wa Kagoto. Wa kule Kabro City. Oi, tumesalimika sana. Waliniambia niwasalimie. Kwani Stacy usalimiki? Ni ile siku ya Bera. Ni ile siku yenyu ya Bera. These young girls. Umesalimika? Nimesalimika sana. Salamu ya nani na nani? Akila. Ya Maureen na Ken Java. Na wewe? Ndĩra kĩgeithania ithithĩtio ũguo agĩtaipu news arigwo atĩrĩrĩ na githĩ ndĩraigua ndĩratũmirwo ngeithi. Tumesalimika kwa roho. Atikari mũthenya ũrĩa wa Bella. Belladonna. Wagĩũkania na Men's Day. Sunitaja pia mimi kwa mitabo nisikie visuri. I'm so down. Why are you down, Nungari? You should not let yourself to get down. You get down and raise yourself. Nani unagojea kuchukue pale down? Alafu sasa ukisimama ukijifura hivyo wako ka downness. Esa ja aroerera akachukulililia. Hebu encourage yourself wewe. Tuko tuned hapa na dereva wangu hapa Kitegele. Uko na dereva Anthony Rogo. Kai wewe ni mlich. Kai. Uko dina ndele. Wewe. Majama wote wanaandika hapa Happy International Men's Day. Kariuki Wagatanga na Gara amekusalimia. Grace Sete Muhesha anakusalamia. Nimesalimika sana Grace Sete. Anauliza kuna mabojiki huyu. Naweza kuja Friday nikusalimie? Hapana. Nigoje pale Stanley Haven. Sikuja kunisalimia. Nisalimia na WhatsApp nimesalimika. Ile kazi inatuleta huko ni ya Garana. Kazi ya batani na yako. Tukapate Hauzi oil.
We uzagi maji ya waipa. Hauna nduthi. Hauna nduthi. Hauna oiro. Hauna oiro ya kucenjio. Haufanyi under wash. Yes. Wewe umekuja kufanya nini Garana? Tukutane Stanley Haven. Na ufike mapema. Ama pale pengine hapa juu heta ama kuja sherehe HQ pia. Acha hari ya guku hetagwo atia na nituhuraga Kuku base. Haha hetagwo atia wana tutwara na nituthiaga ho Midland Midland hetagwo ndu handu uguo tumite-ini Stacy hetagwo atia ndari athi Kwa kuku. Sili. Toka hapa. Hetagwo Midway. Oh, Midway. Hamacaria wa Midway. Ni ndahona haria ha nguku. Tugeni ugatweterera hau. Please. Tobe twari horo wa maguta super, petrol, kerosene. Wagira ki na unduri makanika. Gresete. Ngari oturaga. Na ndukire wa kiharo tiwe tagwo ndindi. Tiwe ndindi. Adventure 14, 5 or 10, get out of the bathroom now. Shawa sawa au sawa shawa, yote ni sawa na sawa long lasting bath soap. Itakuwa sawa, juko na sawa. Aki my chest, Kaluma iko. Kiuno yangu leo. Kaluma iko. Mazina umwa vibaya. Kaluma iko. Angalia tu. Kaluma iko kila mahali. Kwa kiondo ya shosh, iko. Kwa dispensary ya shule, iko. Hapo juu ya fridge, iko. Hata kwa toolbox ya fundi, iko. Kaluma, iko. Na imeishi kuwa. Sijui tulikubaliana lini, lakini Wakenya wote tunaelewa. Kaluma ni ishara ya utulivu. Tunajivunia miaka 100 ya kuleta nafuu. Maumivu yakizidi, muone daktari. Lea Premium ne mutu urakuhe mucamo utagitigithia mucamo ugutiga family yaku ekenete ona nginyagia we wendete kuruga. Lea Premium ne mutu uthetwo na ofaciriri wa gikiro kia iguru gutigirira ati we ni wakena na ngima ina cama mandathi na cabaci njororo. Kumenya maige megie uria ungiruga irio ungikenera na mutu wa Lea Premium ikara mitambo-ini ya Kameme kayuka mwingi. Wewe tuthiete wega na Njorua Itu part 2 amefaika akiwa na macho nyekundu ni kama warirara huko kazi inaitagwa mambo ya kutosoma vizuri. Huyu hatuwezi piga sana Ina na ithatu. Matha ukimenyithio ni KCB Bank Assurance. Nitoi maundu megie insurance ni marituhaga muno. No KCB Bank Assurance igakuhuthiria maundu maya kuona ati no wamukire cover ta life insurance, health insurance, business, motor vehicle insurance na insurance ingĩ nyingĩ. Motungata maya mothe ukimamukira handu hamwe hatari kugieka. Araniria na KCB Bank Assurance omothe kugerera 0711 087 000 kana ucera ruhonge rwa KCB umenya maigi megie uria ungigitira indo ciaku. KCB Bank Assurance, protect better, regulated by the Insurance Regulatory Authority. Goro atia Garana. Anko ni Galana. Galana? Ni mukoroste ndari arakwira. Aca ndanjirite. Friday no ri turagethie mukuyu. Muranga. Gweka atia? Kuhingura Galana Energies. Ndigweta icio. Reke ngagibange nguo ni undu wa thabari iyo. Muranga mtu wangu. Ukabangira nguo. Muikari wa Muranga na kuria kurigicĩirie gatano gaka twina date nawe ukoshemania na team Shanjamuka emwe kwemwe kuma Mukoyo Muranga na oho ni ugakundio rwimbo ni wa ithaka wa Jane ni daetirie ni gatano gaka emwe kwemwe kuma Mukoyo Muranga tumagaritio ni Galana Energies. Kayoka moike Kameme.
Jabateno, jabateno, mwambie nireko. Jabateno, jabateno, mwambie nireko. Tajera, kana no edeka ire tutanie. Tajera, kana no edeka ire tutanie. Kaire tungadaka, kanini kahoreli. Tanyanya, ega joro shine. Tajira, kana no eda kaire tutanye. Tajira, kana no eda kaire tutanye. Kaire tunadaka, kanini kaoreli. Kana tanyanya, ega joro shine. Wewe tukaumuraigua kanini kahoreru gego ko fopatu kaire tukauga thaka kanini kahoreri niko kaugetagwo gaceni na makaina na mwanake wokire haha akiuga ndoi bote bote agira marenia hau etagwo Tipsy G bote arwarira hau kaugire gatwe bote acio waya no niko Isamido riu uhoro ucio gikorwo wi wa magegania na bote nginya riu auga ni nderete mwanake ucio igio ndari arikava I love that new song gasheni na Tipsy G igwa tari kia mapiano kia muthemba. Are you ready for part 2? These are two guests twekete off Thursday. One yare Bishop Ben okire on a Monday tondu ni athia gukunurwo o bishofu on a Friday. Koguo ndagiokire Thursday. Na kogasheni goka omuthi Wednesday muthenya wa WCW tondu rucio ni turateya muratanie wakwa murata wa muthikiriria wakwa defani ya murata ucio hurokete Betty Bayo na ni undu wa gitio kiu ndagikururia uhoro ucio tondu ninge tutingikiiga gaceni na ni uraigwa ni kairitu o kaoyo kuina ginya next week. Koguo uhoro ucio ugagikorwo wi mwega. Koguo umuthi tutihititie ni muthenya wa WCW, so she's here. Number 2 ni muthenya wa ugima wa mwiri, turari uhoro wa ugima wa muturire na noguo ugima wa mwiri. And number 3 ni undu wa uhoro ucio tugagikorwo twinaguo muthenya wa rucio wa the last respect to our own Betty Bayo. Gasheni, a very very good morning. Good morning. Umuthi ni wacererwo hoga urajira uraire wira. Ndaire na wababa ya dogo mainagira. Ngai. Ate tagucia microphone ya Stacy. Tibe ikana dereka Stacy arute wira ucio tondu kuigua wega. But you're looking very smart. Thank you so much. Chetrin. Are matanyitire tagwo Chetrin God gift Jane. Chetrin God gift Jane. Aturaire wira mwathani oko na Karen. Haya haya mainagiro ginya weekday kai na mena sirigia Archbishop JJ dagitari aratwirire aria tongu magutura mari itonga na no gutikaga ati gia mwathani ku ni ku uma. Na tondu no ndugugitindo kigweta maingiri niki kirari kuo ni irua kana ni taki kana no happy kana no mageciria kuria mburi cia thuri magacoka riu magagita muini mwathani kundu kwa mundu mucii kunene we guthaka kirorerwa mwathani kurari kwega mwathani no na ini ni muraruta wira mwega. Good job. Muini umwite Wednesday. Okay haha ni uningi ni umuthi ni Wednesday no igwaraire wira Tuesday. Acoke okay haha njorua ya kothi aigwe kwina road show ekuo aigwe good job. Wow, thank you so much. Karibu sana.
You're looking beautiful. Asante, niki face ni ugoka kuina ni 6. No joke. Ana bia. Digereho digia goka. Tutiata kuria no. Marekera kiria. Ni mugakorwo na ha kiria waiting room ya ini. Kiria shiria mwena ni arahota no dikioe. We reke ciumenene. You're also looking very very good. Thank and you. Actually very fresh. Thank you. Koguo ndukamake. Legi ni guka Naivasha. Oh yeah. Oh yeah. Yes. No tuthigithaga kuria. Hey, no ni kwanza ku. Damakete. Darigito. Niko ine rando matari ari una ne ingi. Tamekera vu. Afma kurora. No. Thank you. Yeah. Asante sana. But thank you for the platform. Thank you so much. Riu gaceni witu no kire guku. Yes. Na tukiigwa rugano rwaku. Yes. Ni rumugano weru inumanu na riu no na muture waku ti muina mandu angikorwo kiraire kereni ri. Ukiruta wira ri. Koguo ni uri utaiguire part 1 ya Chetrin God Gift Jane. Yes. The daughter of Jane and Kithinji. Riu uhoro ucio ni akukora haria YouTube na muthenya umuthi tuingire part 2 na ni ndirona utumeirwo so many love emojis. Wengi sana maundu magakorwo me very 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 good. Yes. Twatigereire ni wa recruitwo kana ni wanyitwo guoko ni your music father. Yes. Godfather. Yes. Ugitire no kiingira bandi-ini ya mwanake wa kuria gwitu Nyandarua wetagwo DJ Fatzo. Yes. Haya, ugikara ku we bandi-ini na gikuruta wari na nyimbo ithatu riu uinaga mathaa matatu. From 3 songs. Yes. 3 songs inaweza kupatia hata ukikuja action stations hiyo ni 6 minutes. Yes. Sio yako utaiba 2 minutes kama DJ. But now from performing 6 or 7 minutes at most, you are now performing for 3 hours. Yes. Tarukare ni ina mathaa maigana? Kune turainagire. To nitaginye mathaa mana. Nilingia me and my team tuigirire kindu thaa igire cio tuko. Tumetoka huko 4. Yeah. Wow. Wow, good job. Yeah. That's fine. Yeah. Can you imagine from performing 10 minutes at most, nyimbo 3 to performing for all those hours? It is very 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 good. Thank you. Riu ugikiingira kuria ukinyitwo ni Fatzo agikuhe script ukihoya here and there to riu kwirugamia na riu wania ukoretwo we gaceni ka mugithi. Yes. No keho ginya ritwo gaceni ni mundu witwo DJ Fatzo au ni tukuhekirite. Na hau niho turanjiriria. Yes. Ni ndakurite ukinjira ora to kuina ni ono kenjia kwikate kugurukaga ku wagikaraga tandu ari angi agima. Gama ikaikaria. Wakihutia kirio kukihutia na no wega horo cio gaithie wi mwega. Yes. Riu mwaka uyu we on your own. Yes. The challenges. Yes. Nicio tukwanjiriria. Nigetha riu tucoke riu tuthie kahora na maundu maria tungienda kumenya tondu njorua itu ya kothi. Niguo. Yes. It was not easy. Tondu ndamenyerete kwiragwo ugwika atia. Now it is you na brand. Yeah. Na nie ngianjia kuina, I was not looking for fame. Actually that twekire famous na ndiamenyire. Ni ndatweka famous. So that Fatzo hera ndatigirwo ta mwana wina ngari no ndoi irurumagio atia. So it was challenging. Number 2, mimi si mtu wa watu sana, lakini mimi ni mtu wa watu. Sijui kama ina make sense. Ina make sense. So dio iko interact na ini. Demorie. Uthiaga atia. Wakinya haha. Yes. Dio ifatie jiki atia. It was not easy. Yes. Not tukirio haha. Yes. Koguo tigari urarigwo what exactly did you go through? Wathire through ke? Number 1, depression. Guy. Yes. Nini ndwarite depression. Gakinya handu ngogoko ni kuina di kuina rigi. Niki? One, I am young. Airetu aria turacera nao ri ni arika riakwa. Hai makona we arata aku mena makari.
manene. So they want your life, but they won't tell you. Envy. Yes. Na niye de gorojega. Nikijua kuna kitu itakusaidia na yezi nisaidia, nitakupea. So I really embraced so many girls in the name of friends. Omakolie. But walifanya nikagonjeka sana. Kwa hivyo hata kutoka kwa hii band sio ilikugonjesha. Ni ile mikono uliland ya mahiti. Ruhari ya dathi aratashwa mageto mado ale muno. Kari kimekaga exactly. Iyo tu weiru. Mundu ni atengerania nawe. Korone ndako we magore ni njeraga na Kenyita Obama inaware muru ni ndienda ohoro ucio na muhiki umwe wetagwo Jackie na riu ni ndirakena muno tondu riu ni kuongithia rongithia riu tutiracera riu turatinda guku na Samido na you know na Kenny riu we wathiete riu ukerigicana ati na ucerage na Stacy amendaga riria murathira hatu Riu hau kwaja hau ri. Kana rira moyo office. Riu kwaja hau niho. Tugakiingira na jeshi yakwa ya to bebe. Ni ngakigeithageithio ku tondu no ndigeithio. It was not easy. Makona ni uredwo muno kumakira. Yes, it was not easy. Na njere ile tu. Tiga kwenda muturire wa mundu uri ongi. Because you don't know the sacrifice I'm paying. Tiga kwenda guikara tagacini na ndui njikaga atia. Tiga kwenda gakuo gaka na toko ni kuheo ndahe. Ndoka kuhenania na koko, you know. Basically that kajani twatigana na Fato, it was hell for me. Ni mwotiganire in a good way kana no gwiciria wecirie reke we are ndirugamie. friends. Okay, we are friends. Kogo tibara yatumire mutigane. Asha. Ni gwiciria riu ni daumia nyondo riu thegani arua. Riu ni ukogwa mutaro riu wirugamie. Which is very good. Yeah. Wow. Hatukupigana. Yes. We are friends. Nile. Mike Sweetie. Sorry. Yetu ile niwe ndaherugano. No nie no ayagime matume online. Tutiamenanire. Nile tu I wanted growth. Na ndenda gwiciria day week. Yes. Wow. Kabisa. Riu no wakiingira kuria ni warwara. Ni ukurwara riu sako how did you swim out? So, ni ndaigite wira. Arata no makunyamaria. Kore na arata ama heni ni maineirwo. We ni ucio weciriri ni gatuni. Riu wekire ate nigetha swim. Ni ndari na mundu. Wenda kuhikia. Ngai hau ici nä iria ikenagia gacia kana guo raireja ta makoro raresturia nie no ithine muthikiriria twenda macai cai ni wakwa ni nie heanaga ni guri ungi ni mutiganire tigano cio he mundu urenda gukuhikia mwathani nari mundu mwega tondu ni okire na gicenjia muturire wakwa in a very big way. Kogo we badi ni no ya Fazore ni wajia ko date. Yes. All right. Very serious. Ni wene kana ni waku weika. Wakwa. Wow. Kai uri ni ona ni nyendaga. Ngai ari wakwa. Tutiari ingi. Haiya Oko mari ho dioi. Rure. Haiya mwathani. He was good. I am talking dirario ni undu wa iretu arika riakwa. Na ni 25 mwaka uyu ogwa ni rucio ni umuthi utuku aya midnight. Yes. Oh, happy birthday Jerry Pian totomera mahugo wana ihenya hau na wekere ge perfume na ke wine. Thank you. Happy birthday. Riu twakwinira nawe ugatuhe horo nigetha wariririe ha hena boy njega mura date. Yes. And I was almost getting married. Actually, he was a billionaire. Kai. Ni gari yako ya mbere. B. Jehova. Kai. Gari yako ya mbere. Ni hikanirie riu kana imwagitikana tondu ri. Rurira gukwira haria ndarwarire. Gari yako ya mbere muthonire. Haha kameme. Turi ingi mamirioni metarire matare. Mwanake ucio airport. Kiuga twarira ichetrin gari iria. Pepa wa kutafanya baadaye. No airetu aria ni ngari muthemba uriku we nawe mami tuire baby
atotare uri mo akiuga ngari turenda kuigua uyu wa B kana ni agukigura ngari na mutwe mwega. He had bought me a crown. Haya Yeah. I think Gatheba ni amiwe. Gatheba ni wakiruona mucie. Oni aramenya mundu uyu. Ndiwe ni moi. Netogo kinyiri. So andu aria twaceraga nao ri ni mendaga mundu uyu no nie ri ndiui ona ni ndanekuo ni ndiui to a point dathie show na Ikuru gam akajira tutaenda arataria riu magatuika tutakupeleka nigeciria no ukindwara kumbe nie ngeina mundu akwa guku no kugeithia arageithio akiheagwo ndeto ciaku nyingi na njuru no to a point ginya ni ndoragia atiriri ucio no gacini gai wani ndamakaga so vitu zilikuwa mingi sana and I think last year yote last year hii 2024 yes D9 haya last year yote musically sikuwa involved. Aya me college na ma university wale wako huko ma MKU you know msikize hii story ndio tunatoka wewe mwadhani wa ngunyu last year digwiciria ni dainire mwathani gete focus gete njira gai ngiriguo ni uria ndirenda switch kwa kamera sorry pole ni sawa na wikare hau riu ndukanjoe video ona ni riu ni ugeira stress tukugaga atia tuma ha ngari no wathie rwimbo ni ndeto araheo muno giga mawira actually I had owned 3 businesses Gatheba ni okite mwe aya zote tatu niwe wajigeire wali na biashara iriku ndari na liquor store pool hub na hado hairio a cafeteria yes and they were doing very well but I shirio ho no ni dashirekirie because of sickness depression one robotige wara walirio ne kada DJ Fadzu ameingia Bazu unaganuo sana huku wewe ndio father hen wa kushikilia mtoto mkono ndirori aterere tukirugagia itha warwara ni transition ya riu haria uramenyerete Fadzu ri agetungurumania na kuaga kurehera wira na agakuriha koguo ni ukirai ni ndiroka ngimukuaga turaina Kareni yes riu no ciria riu thiga ni arwa na no wega weciria riu ni ukwirugamia na indeed warugama na wajie kuina riu ha muthene ho uhoro warehe problem now Fatu ni athi yes tigo githie uru in terms of music tumeachana at the same time he was my best friend hata saizi he's my friend good but then I would tell him some very deep things so dire ginya mundu wa kwira I am hurting andu aria fatie njire ni waya maratuma wanakugongea yes na we from the original tondu karugano gaku ni ndakona ri we urenda mundu gukwenda ndware na mami wanyu gukwenda vava wanyu gukwenda cucu wanyu gukwenda maitu kunyenda we kuria children's home ru we waingira wendo hopeless in love turugie itha muturenda kudiru na crown ino nio ndirenda tudiru nayo na mundu uyu kai mundu mano age busy ciothe monu he mwana mana ni araigwa mwana uyu marenda kwendo tu amenyerete ginya ni yete thimu cukuru tu uyu mwana ukamwora na ndugaikana kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka muingi wetagwo atia wa muthende nake uyu atagwo atia wa muthende nake president atagwo atia wa muthende mukule pesa ya Kasongo na ya Soprano na ya Karinda na ya muthende kaburi nĩ maingĩ mũno na twĩna ruo nĩũndũ wa ganjohi gaka karetwo gathuri ngui ciana nĩ thiru athuri aitũ nĩ manyuĩte njohi na wamũringaringa ndarĩ ũndũ ahotaga. It's very unfortunate and very sad kuona ya kwamba mambo ya insecurity levels imefika hii area. Thigari citũ nĩcio kũrĩa rathondekerwo matiaragia wĩra wa nĩ hongo ũma wĩigĩrĩrĩku no camba ũkĩreherwo nĩ Kaluma mbeũ njĩthĩ
Ni ceceni yaku ya kimerera kameme kayuka muingi gikwamukira metha-ini itu ya mohoro njitagwo Mwaura wa Wanjikũ. Mbeũ njĩthĩ nĩ moritio gwĩtĩkĩra kũiyũkia mathomo ma gĩbiacara mbere ya kuoya kĩgĩna kĩa Nyota kĩrĩa marathukĩrwo nĩ thirikari. Kũringana na ũmwe wa maobitha gũthomithia mbeũ njĩthĩ wonjoria rungu rwa mũbango wa Nyota nĩwe Julius Mutwiri, augĩte kũrĩ na mbeũ njĩthĩ matarĩ na ũtaũku mwega wa biacara iria marenda gũkorwo makĩambĩrĩria. Anzia hapo. Kwa hivyo kitu ya kwanza biashara. Cha pili na muhimu ni kuwafunza business structure, skeleton ya hiyo biashara. Kwa mfano kuna anataka kufungua kinyozi. Kinyozi ni jina tu, lakini lazima umwambie kwa kinyozi utalipa hiki, utanunua kile, utapata hiki at the end of the day. Huwezi ingia kwa biashara unataka kutajirika kesho. Cha tatu tunawafunza kitu inaitwa business plan. Lazima ufunze huyu kijana vile atagawa hii pesa. Isikuwe umempea 50,000, ameenda akanunua mashini ya 50,000. Si unaona atakwama hapo sababu atahitaji kitu kingine. Hivyo lazima umwambie tenga ya transport, kama tenga pesa ya rent. Motaro maya mokite riri ruhonge rwa andikani goko bururi-ini rugite gicunjĩ kĩa 67 harĩ igana kĩa mbeũ njĩthĩ gatagati ka ũkũrũ wa mĩaka 18 na 34 matirĩ na mawĩra. Amwe arĩa mathomete mũbango-inĩ ũcio wa Nyota nĩ matarĩirie mwĩhoko wao wa kwĩhanda mũtũrĩre-inĩ. Kitu ya kwanza nimejifunza kuhusu filing returns and kwa young people si kila mtu ako na hiyo knowledge ya kufile returns. Hii training inatupea that knowledge. Another thing, wakati tumegather hapa watu wengi tunapata chance ya kushare ideas. Unakuja unapata hizo pesa unaweza fanya business yenye idea yenye ulikuwa umekuja nayo, na pia mwenzako ako na another idea yenye ni tofauti na yako, and mkicombine hizo ideas zote unapata like the ideas ziko kwa sisi wenyewe. Muingi wa kaunti ya Nyandarua utaritwo kwaga kũgĩa na mũhũthia hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekora hena wũimbo wa nda. Nĩ rĩtana rĩikĩtio hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũthũrima na kũrigita arwaru a mũrimũ wa hernia thibitarĩ-inĩ wa JM Memorial Ol Kalou. Mĩhang'o ĩrĩa ĩkinyanĩirio nĩ thirikari ya kaunti ũnyitanĩri-inĩ na mandagĩtarĩ a kũrigita mũrimũ wa hernia na kũrĩa kwĩrĩkanĩte mũrimũ ũyũ ũgũmĩire andũ aingĩ mwena ũcio. Francis Mwangi wa Wawĩra nĩ aratambũrũkia. Thibitari-inĩ wa JM Memorial Kalou nĩ kuo aikari a matũũra matiganĩte marekinyĩtie gũthũrimwo na kũrigitwo mũrimũ wa hernia. Ndagĩtarĩ a mũrimũ ũyũ magĩtongorio nĩ ndagĩtarĩ Jairus Ochieng morĩtie mũingĩ gwĩtĩkĩra kũhĩmbĩria mũtugo wa gũthũrimwo hĩndĩ ĩrĩa maigua ũimbo nda-inĩ nĩguo magatangĩkĩrwo tene. Ndagĩtarĩ aya makiuga nĩ mahotete gũkũũrana, gũthĩnja na gũtuma harĩa rwambo rwa nda rũtumũkĩire harĩ andũ 40. As the team, and we're very happy to be here, very impressed with the hospital and the staff that has been able to make things move very nicely and to help us take care of the patients here. It's always important to do hernia surgery while it's still early. These are services that we always offer here at JM Kariuki Hospital, regardless of the fact that this week is the hernia camp week. We still offer these services beyond the hernia camp. Governor wa Nyandarua akĩaria Badilisha akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima mĩhang'o ĩno nĩ atũgĩrĩtie wĩrutĩri wa ndagĩtarĩ aya kuona nĩ magũteithia andũ aingĩ. Arĩa tũrĩkĩtie cooperate nĩ marakena nĩ tondũ thĩna ũcio nĩ ũramauma, na nĩ ndĩragĩthiĩ kwĩra na mbere andũ a Nyandarua arĩa maikona thĩna ũcio wa hernia kana mũrũko kwĩna mũrwaru waku no mũrehe, twĩna ndagĩtarĩ aitũ kuma mabũrũri ma nja, ona ndagĩtarĩ aitũ gũkũ twĩna Dr. Ochieng na arĩa angĩ, na nĩ mararuta wĩra mwega mũno manyitanĩire. Handũ-inĩ ya Kameme FM kuma thibitarĩ-inĩ wa JM Memorial Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Atongoria marahoywo guthikagĩrĩria mũingĩ ũrĩa wa mathurire rĩrĩa maratabania tabarĩra citiganĩte matũũra-inĩ mao, na nĩguo mũingĩ ũkahota gũtungatĩrwo na njĩra ĩgwete na ya waragania ta ũrĩa Lawrence Kariuki aratũmenyithia.
Thutha wa cukuru wa muthingi wa St Francis Mang'u mwena wa Gatundu ya Rugongo na uria urari na arutwo makiria ma 600 kumomorwo, mubunge wa Gatundu ya Rugongo Elijah Njoroge kururia eno wa kuga turaria na Archbishop wa Archdiocese of Nairobi, Archbishop Anyoro aranjitikiria tunyitithanie primary igire iria ci haria Mang'u, St Francis Primary School Mang'u na Mang'u Primary ituike primary imwe, naguo mugunda wa St Francis uria turamomorire thukuru muthenya wa Kwa College. Ihinda-inĩ rĩu uria wari mubunge wa nahau kabere wa Gatundu ya Rugongo Kariuki wa Muiruri ni ahoete mubunge wa ihinda riri Njoroge kururia guthikagiriria muingi iri ta njira imwe ya gutungatira muingi na njira igwete. Uyu ni ndimuthumitie namba zire yakwa Gakoe na ndi muyu muno no uthikiririe uria andu maroiga guku tiga tumundu turia waiga ita haria ri uthikiririe uria andu marekata na niä gå tirä må ndå tå taragia nake orona moi no twarie nake twane anjå ona ruto twe nake mä aka 10 bunge koguo nä twä yaine na å rä a kå rathiä na mbere wa bå rå ri å yå rä na kå rå ria aigue rä å rä a maå ndå ma bå rå ri å mahuana na å rä a kå huana nä kä ndå kä mwe tu one term gå tirä kä ndå kä ngä tiga kä na nä ndani na thengio må no. Handũ-inĩ ha kameme kayuka muingi kuma Gatundu kuria mutwamukagira kuhitukira mitambo-inĩ ya 101.1 FM nie njĩtagwo Lawrence Kariuki. Na ucio ni muthia wa mohoro ma thaa thita mangi ni cihanda thaa 7 njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayuka muingi wareherwo ni Kaluma iri kuo na ikoretwo kuo kuma njiarwa na njiarwa waya kwĩũria twakinyire haha atia no ũndũ nĩ atĩ Akenya othe nĩtũĩ atĩ Kaluma ikoretwo ĩrĩ kĩhonia na kũrĩ ũguo tũgetĩra mĩaka 100 ya kũrehe kĩhonia kũrĩ Akenya ruo rũngĩthiĩ na mbere ona ndagĩtarĩ wakinya thaa 4 mĩtambo-inĩ ya kameme kayuka muingi Jumatatu nginya Gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Mũthoni wa Kĩrũmba aka Bibi Tunes. Karibu sana mitambo-inĩ na nĩngetwo Gathemba mwenyewe Mũtaikinya Kingpin himself. Ngorwo athia Galana Anko ni Galana ni mũkũrũ steda rĩa arakwĩra aca ndanjĩrĩte Friday no rĩ tũragĩthiĩ Mũkũyũ Murang'a gwĩka atĩa kũhingũra Galana Energies. Ndigwĩta icio reke ngagĩbange nguo nĩ ũndũ wa thabarĩ ĩyo. Murang'a mtu wangu haha ũkabangira nguo Mũikari wa Murang'a na kũrĩa kũrigicĩirie gatano gaka twĩna date nawe ũkoshemania na team Shanjamuka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Mũkũyũ Murang'a na oho nĩ ũgakundio rwĩmbo nĩ wa Ithaka wa Njĩrĩ nĩ ndahĩtirie nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Mũkũyũ Murang'a tumagarĩtio nĩ Galana Energies. Thank you so much. Goko nĩ gwa kameme kau ka muingi tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Hũthĩre no mic tu nĩgetha tũgĩthondekerwo oya. Nĩyo mic tu. Mitambo-inĩ ya kameme kau ka muingi tũgĩcanjamũka. Niĩ njĩtagwo T-Master. Tuhe cia Kavagara na ihenya. Yes, mutu mwega, mutu wa ngima nĩ mutu wa Kavagara, Raha Premium Kavagara. O nĩ mutu ũthĩtwo kumania na mbembe na mbemwe, mutu mwega wa gĩkĩro kĩa igũrũ, mutu ũrarĩa ũkahũna pa. Na makĩria ma kũhũna, mutu wa ngima wa Kavagara nĩ ũrakũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũronekana nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Wona wathiĩ nduka-inĩ gĩthaa gĩkĩ, ndũgetie mutu tu, ĩtia mutu wa ngima wa Raha Premium Kavagara. Wednesday atekayo muthi ariri Samuel Njoroge umuthi ni WCW nejo ni hindi wahingũrĩra kameme gaku. Good afternoon. No kĩrĩa gĩtũmire tũrehe njorua itũ part 2 nĩ tũkoretwo tũkiuga nĩ tondũ mũthenya wa rũciũ nĩ tũkenda gũtĩa Betty Bayo, koguo mũbango wa gũcanjamũka ũgagĩkorwo wĩ freelancing, and I will be attending the funeral to stand with the artists kana our musicians family, and of course tũgĩteithie Betty. Number 2, ona utomo ini to nginya githie kuo. Yes. Ethetigo guthiaga. Akioneka nyona ake muthenya wa rucio. Total Energies maratwira atia. Total Energies maratumanyithia thaa ici mena promotion irathie na mbere. Promotion ya engine oil etagwo Rubia engine oil kuma gwa Total Energies. One wiro mwega muno hindi urenda gwika ngari yaku service ugatigirira
ne watumira Rubia engine oil na itarere promotion ine ya Rubia beba promotion wana wagora Rubia oil ya rita 5 ukongererwo rita ege emwe free ne thiini wa kinyuro o giothe gia Total Energy Service Station metie Rubia beba offer. Kameme FM ni maragwetera road show matura-ini matiganite ni ukeyumeria umenye maingĩ megie uria ũngĩkinyĩra indo ciaku iria ciũrĩte. Wednesday tarĩki 19 November mũgithi ũkambĩrĩria matura ma Kirigiti, Kiambu Town, Duberi, Ting'ang'a, Ikino, Gĩthũngũri, Kwa Maiko, Oaklands, Gatondo, Mang'u, Ngoigwa na Thika Town. Nĩ ũgacanjamũrwo nĩ Syke Simba Jr. na MC Casper, the Unclaimed Financial Assets Authority UFAA. Receive, safeguard, reunite. Are you ready? Gũkũngũĩra mĩaka 25 ya Safaricom na kwĩhotanĩra o mũthenya, o kiumia na o mweri. Shangwe at 25 ĩrĩ haha. Thiĩ na mbere kũhũthĩra raini ya Safaricom, wongerere entry points ciaku. Kũmenya maingĩ nĩ rũciinĩ tũkerahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme. Kayũka mũingĩ igana rĩmwe gaturumo ĩmwe. Kayũka mũingĩ igana rĩmwe gaturumo ĩmwe no kogatigagia Kameme Kameme turacokereria na jorwa ito ya kothi riu nitumire kuria kwa Chetrin riu twe gaceni ga mugithi na nituthiete wega na tugicokereria wewe online wora tuthikiriri guku Kenya na kuria na Kenya ni ngatho we kuingira kuria gwa Total. Yes, Total Energies. Urikania temena promotion irathi na mbere retwa Rubia beba promotion. Iria shokete ne kagacirithio wega makiria. Wana wahuthira ruiro wa Rubia G6200, Rubia XT, Rubia TIR 7400. Wana wagura rita 5 ni uraheo rita ege emwe free. Watu weka gari yaku service. Igira Total Energies hakuwe nawe etia wiro wa Rubia engine oil. Rubia. Are majamani wale gamuogonji. Turumwe wajajage gonya. Wana gere diongiri sarfuli na tranquilla mai. Ai wewe. Eleke sa kijani uraina niyo guo. Ndere jagari kukurore mukavye ginya ruburu. Ndome ya Friday tuiku. Friday tu Naroko. Bega ta bega. Hade amagere diongiri sarfuli oi ai tranquilla mai. Nyihia mwanduko hani. Andanuka. Luitagi na kimadhaidi to all thank you. Atero tagi. All thank you. Toro matagi Naroko. Tucemania Naroko Friday. Tumagaritio ni Tank City. Tukigangara. Naramuragaribu na sibaira yugura. Na no uranuka. Kitugithie Naroko. Kayũka mũingĩ. Motu watahe mati nenda tekera iria ikeva nenda tekera. Ndĩramwĩra mũgũre irio cia Joy Max mũkona nĩ soti. Gĩatumia gĩtĩkagio kĩarara. Nyongerera kamũcara 36 liters. Waurithani na ciringi 50 icio nĩ 1,800. Mweri ũmwe nĩ ciringi 54. Ndungata Ngai nyongerera kamũcara. Oguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Right. Kantafu maratwira ati master. Yes, Kantafu ni maratumanyithia ati kuria kwao kwina makiria ma taito 8,000 ritare ciagirwo ni ene. Ugaikoro wewe hau na mwagurire mugunda na Kantafu na mutire mwagira taito ne wega mugire taito kwa hinda riri tondu Kantafu ne meguci gazette na mashiga zetu thutha ucio no cikorwo cikineano kana cikirialoketwo uguo wihike na nimagũithĩtie bei ya kũgĩra taito kuma 80 thaici wona wathi nĩ kũnengerio taito yaku na 40 nĩ aramagũrire kuma phase 2 nginya phase 15 uguo wihike kũra gwa Kantafu nĩo moĩkaine mũno ta Kenya African National Traders and Farmers Union. Namba ya thimũ nĩ 0711 589533 0711 589533 kana macerera haria Nyamakema Mariam Arcade first floor. Jane Mungara negoka ne tutapanga naro. Thaa thita na ndagĩka 20 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Majarin. Onja Majarin nĩ njaga mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake, oginyagia keki-inĩ. Ĩrigũkaga wega na nĩ njaga hĩndĩ ya breakfast, lunch bite, ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Majarin nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega.
wathie duka-ine etia Onja Margarine. Onja Margarine, it's better than butter. Onja Margarine, your family's everyday flavor, a quality product from... Right, unclaimed assets. Yes, unclaimed assets no marakwira atiriri ni marenda gutigirira ati ni makunyitithania we na indo ciaku iria cianyu kana ciaku iria ciurite uguo kuma tariki 24 nginya tariki 28 mweri uyu turi magakorwo kuria Thika Stadium kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 11 nigetha makunyitithanie na indo ciaku mũbango-inĩ wao wa Claim Your Lost and Found Assets Clinic. Ni ugoka muthenya uyu ukana gĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri aikoni indo cia mũndũ ciurite ukana death certificate, grant kana organization registration certificate oke muthenya uyu nigetha onyitithanio na indo ta dormant bank accounts, insurance policies na maundu mangĩ maingĩ. Thank you so much. Tuthiete wega na tugathie wega muno makiria ni ngatho ni we uratuthikiriria. God bless you so much. Na no wega mathaa maya uigirire tumayo githikagiriria agaceni. Ukithomaga na rugano rwa gaceni Juliet Karito ni ndirakuona riwe ukaigirira mai magima magitheruka matheruka no wambe ofute gakukwa gikorwo gicogoyo ki hau na mangi matheruke ri wigirire ngima ya mutu wa kavagara wenda kuria gakima omepa ria ngima ya mutu wa kavagara ucio ni premium original premium. Ningi hari ungi utari na goro muno uretwo mwivoko ugakenera gakima gaku na gastiu gaku na tunyenita twaku wona ingira nduka irere hakuhe nawe itikira kuria ngima ya mutu wa kavagara kana mwivoko. Nunua lita 5 pata lita moja free. Beba, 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 beba. Nunua lita 5 pata lita moja free. Yeah, kange madere na wase wa sport. Total Rubia ndio kusema ukiwa road. Mamek distributor wauzaji wa Rubia. Kila mtu akibuy anairudia. Beba, beba, Rubia. Total Rubia. Usiachwe nyuma. Ukinunua 5 liters ya Rubia, pata 1 liter free. Kimbilia yako sasa. Mbele iko sawa na Rubia. We mwega muthikiriria jitago James Macharia CEO Top Care Lands Kenya nindiragucokeria ngatho we muigithia ni uguo twaranite na Top Care mwaka uyu wothe no gathi na mbere na gutwihoka atiriri muthikiriria enioi aikari aingi a Juja na Jos Kagundo Road kuria maikaraga menderio migunda yo ni Top Care uhoro uyu ukinyaneire ni undu wa kwihokeka muno na kuheana title deed na ihenya we wari na matanya ma kuigithia mwaka uyu nducerairwo muno tua itua ria guka guku Top Care onawe utuike umwe wa ikari acio twina mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Kagundo Road Joska ne 495 tuhurire thimu o riu 0719 origi 0719 kana tucerera Roiro Town kana Rwai Plaza. Thank you. Muikari wako ure gwetagwo Mukoyo na matura maria marigiceirie. Yes. Twina we mbampa tumbampa. We have a date this Friday. This Friday tutakuwa pale tufugulie wewe Galana Energies. Kenyuiro kieru pio kia maguta. Rukuma haune malombano tore kuria kwa Heavens, Stanley's Heavens. Yes. Shoka tokeru dero ni hawa Maria wa Midway. Ona no mwenye orajera ni hako ni hawa Maria. Hale haguku. Tukure kuku. Yes. Tukirudi Nyairobi. That is done. Toto gekira kamusere stiro. Kamusere no tukirwo kuria ka jamii piwa Pishori Rice. Akane kamusere kega muno na kena offer. Weda offer no raigira thini wa supermarket o yothe ya Naivas ira hakuhi nawe. Musere ginya wakiro ithano kugura 999. Ogienda guitirwo musere uyu hurira Alex wa jamii Pishori Rice. Namba ne 0700 081 115. 0700-081-115. Right, waranirie na Alex wa jamii Pishori Rice. A very, very good afternoon. Shedeta wega thaa thita na ndagika 24 nigwamba gucokereria kuri gaceni jokererie kuri biro riu maundu magutwara noguo ginya riria ciri handa wega thaa 8 na mothe ni maitu yote 9-10 yote ni yetu. Ile kitu inanga chai ni live stream, ile kitu inanga bin ni live stream tu ya Facebook. Sawa. Hiyo inanga. Ai acha niweke hii hapa.
gacini uthikiriirio muno the yothe ndona nginya mwecimu wa kuria gwitu witagwo Wanjiko wa Muhia mumbunge wa Kibibiri ni agwetereire na ndona kuria Karatina ni ukaina kuo muthenya wa Friday wanasema wanakungojea Karatina mimi tinie mwathani kama karanyita tinie kai mutarake nyita inyue kana citikire kana ni poster erakiuga we kou ni poster aya yes ta ni tucokerere tondu ni tuthire wega aratari ni manyitana na our fiance metagwo fiance fiance yes muiretu ni fiance ni uri menya maundu ma city Stacy ndo rakinya araigara fiance fiance ni muhiki fiance ni mwanake Stacy ndo kama ke tarora hau spouse tarora hau ni kuona fiance ni muiretu no ngende ugi confirm uguo nigetha tukirore ni wejetereirio confirm Stacy koguo muhiki hike nigetha tugithiru tuthiete no horo uyu ni horo utukoni muno Stacy wona atia ni fiance ni mudurume fiance ni mutumia ni wetekia uri baya when you cross there abo rute wira kairetu ni wakiigua riu timasta riu mwanake ri we wingirire rwendo na mato na maguru na mwiri wothe yes so ngirwara depression mwathani na ni gukugutha kia serious yes ni ndaumaga nyumba yoka niki ni mwanake waumira kana ni ahiki makugire muno arata yaku yo ina sako ti mwanake ni betrayal Don't in the city itago betrayal in the city ndathomire kau so don't forget Dauma environment yenye I've been rejected before I've been betrayed before I've always been alone before so thaici ni njenjetie tutire thaici but back then ungianjirie ni enda gutuika murata wakwa ni ndakenaga muno were desperate itago desperate for friendship I really wanted friends and no magiukire na njira yao ukire guthurania ngano na thawani ukihingura all the doors yes magigituma ndware and I overcame utana overcome ekarugano turenda kunyita wega koga tureire guku kau ni koga gututeithia tondu hemo mangikiremo ni ku overcome niguo haya waigira kuria arata maguthigitha nawe uria turaiguire rugano rwaku kuma last week kuma when you're 10 years old all through nginya guka Nairobi waumite kuria Othaya beari ni COVID no my children's home utire kundu uri wa land moko-ini safe riu wagiaga comfort na arata atiru mugathie wira ta Naikuru hau ni hotu tugathie magagibuata arata yako mbogi etagwo mbogi mbogia ya msanii mbogi ya msanii kumbe mbogi inafuata kababa ni the stage re kumbe munene haria no gukiaririo akiheagwo ndeto ciaku sana mingi kai eragwo tatia for example wena rume ingi kana icio ni sawa nugetwira imweragwo vitu mingi na andu makome very considerate uria urauga towards the other person ona uthuire mundu atia andu amwe ni mari ironda na trauma citangihona uguo ni hari undu unginjira undure piu na ndire no hari undu ungi o undu ucio wanjira wira Stacy ka mundu ungi atheke aligo niki urauga I know you know kila mtu akona trauma shock absorbers zake yes be sensitive niguo gutiagaga andu akwaria gutingiaga
But be sensitive with what you're saying. Yes. Ono thuire mundu atia. Riu oya na tigo guthura. Maugaga for example atia. Maundu maingi. Ta ki for example. Ta negete ciana ta ithatu na ndire ndagia ciana ni. Wena oke makio niko gia ciana. Kau ti kaundu kange maki no we ni gagukumakia. Tondu tutihana ine. O akero tigite ciana kuri children's home. Goka Nairobi. Ona stesine kare to tene gatigite mwana gechagi karerete. Etro na riu na stesine otulire. Yo mwe. Kare to kana tuigana. Tuiri. Ndemutigite na kamwe. Tohe kwaja. Kera tuhi. Kare tadakageria maiki akarera gakaigate mi unataka sasa nichinde nikiokeka microphone mi sanga kibo unataka nijiue. Wewe tu akutware tutatu. Ni ndakirite stage na kamwe. Na riu tu akure itheko erago itheko. Diwe. People can just point anything. Na riu ni worst part. Diwe kwe justify. Sijui kusema si kufanya. Kada na yegetekia. Na maundu riu mage ivo maige pio mwathani so yo kitu ilini traumatize viba gigia maundu hakirine ukiona kaidi wao dauma jago na duothe tamaranyona demuru I think during that period I also texted you nikakwambia I've given up. I think I did. Ni ndie ndagucokia mundu ndakanyurie aige ni anjirite. Yes, I think I did. You now did. That was during that time. No dia shokirie. It was that. Ndabire gukira ini. No ini. Hi dear, I've given up. Nikithi chini ya maji ndikanetwo nyandike statement. Wa nikutharia na ihenya na ngakoma. Now that was it. Nikoge wa Finsco Africa na kusikiza sana. Asante. Ate arafu riu ni ukivire up kabisa wera wakiruba ri ni ngauga ni gaceni nyuma na kona ni ndimwe gaceni ri ni ngakira. Yes. When you reached out, people kept quiet. Na worst part ni riri onawe muthoni andu ta ithue rimwe wiraga andu maundu makamba gwiciria umarauga no oguo kana ni maheni ni kura ndorire. Yes. So gekira no horo ucio. But during that time I went to Heaven's Gate. Ndaikarire Heaven's Gate 2 weeks. Wow, that is nice. 2 weeks. Heaven's Gate, I've been there. Yes. Gethie gikara ko wiki cia kwa igiri girira kirira muthuri ando maraiga te wewe topsi mtu mzuri wewe na mundu okira taginyonge wana haria kona akajikujira arongire so angarero atia atiriu ni arenda kunyuri angau we gatharia na ngakira ndiye ndera mwana munini na ni amenyerete nyina akimutwara cukuru we ndingĩrĩra gũtarĩ nĩ gũthiĩ chini ya maji ũgakiraki ũikare ũkĩ ya mĩtambo gũikaire atĩ na nginya na itekei tariu ona ngĩũka no ũgene na nyandĩkĩra message itarĩ njega kauga woi delete block him WhatsApp very fast mwathani yes githie ngiariria Ngai. Had you gotten yourself to suicide utanathi kwariria Ngai no igua na ukanyandikira Kai arafu nie ni ndaumaga nyumba tugacemania na kiateka ngona ta amena ngaririra o hau ari na akacoka nyumba Kai for like a month. Sorry mami ni ndia kuinoire kia urusu itima ni gwitigira andu uguo nawe wetigirire andu for like a month ndiariaga mwathani ndiariaga ni gwithamba ndigiririkana ndakorwo ndurethamba ni depression very bad ngokira ngakoma ndakiraga ngarira ngakoma ugokira ukarira ugakoma o haria riu kiriro gikirithirira ugacungira hau wokira ukarira ringi ugacungira hau uikana. It was bad. Oh mami, very bad. Na depression ni mbaya tondu no kimigia ndikoragwo ikwirite ni nie. Yes. Ona we ndumenyaga
wajia kuhona nirio wajagia kuona haya ndirari mwega. Yes, it was that betrayal bad. Yes, ni wathie Heaven's Gate. Kadeno riu ni muraria Asha ni moyanire no moya maraheana ndeto riu ni moyanire na magithie na makiendana no ni magitiganire oni urakena agukena niki but I think wekaire tukumite gicagi. Yes, ndowe tauni cemania na iretu moi tauni bea hiyo magufundithie guikara tauni ona ithuĩ tũikarĩte tauni kama marĩ ona korwo nĩ ndoĩ nĩ kaũndũ ta kau ningĩ akũhũrĩire wanjĩra ũguo ngwĩre ona ithuĩ amwe twarĩ nao rĩ amwe moyanire nginya amwe magĩciara na acio marĩ best friends mwadunda nao rĩu tiga kuoyana rĩu amwe magĩciara koguo rĩu nĩkĩo ndĩrakwĩra maũndũ matingĩhanana moyanire nginya makĩoyana na your best friend. Yes, mwathani ni makogea kana ndiyo yasa ndigikinyira no agiteo haguteo ni wakenire ona no muteani no emojeri kimana ni thengio baba ni kuhiuhire mwathani riu we ugithiira mahoya ngithie mahoya ucio muoyo ni akugururwo ngari we kana asa ni maundu matihananaga ngai ti mundu ngai nake ri nio kubanga so ngithie Heaven's Gate ngikara wiki igiri tukiaria na muthuri ucio kijira riu inuka muthuri wetagwo baba bwana Yesu ndari ithako anie baba njirire riu inuka yes ndoka ri ndokire na hinya ungi mwega and me my God works perfectly. Amen. Nie ngai wakwa ni aruta wira ona kungituika gutire ucio wakwa ucio niwe I came back ndoka ri ngai akihingura mirango itonete ngianjia kugia ideas of music ngianjia kumenya what I want badi yakwa igicoka tukianjia kuhura show back to back yes tukianjia duka ni irogamire ngiciendia during that depression time I sold the 3 businesses. Ngari itu ni girirwo kwaja nderwo return my car na nie ngiuma mahoya hau niho ndagurire ngari yakwa. Wow. Yes. Ngioka ngira mwathani ndunginginyagia haha ugacoka ningi ukanjokia thutha makinya matano gutingikika baba tutingithiaga uguo. December ndacoka mso show ciakwa ciarĩ very exclusive niĩ nĩ ndainire show imwe kĩrĩhwo mita ngai yes my team knows that yes mi ndoragia mũndũ ũcio nĩ ciakwa. Wow. Ngimwĩra nilikuwa nimeitisha 100 ngai ndimucokagiria kanjĩra ni sawa. Wow. December niĩ nĩ ndarĩ na mbeca cia kũgũra ngari yakwa ukirugama magũrũ-inĩ ngithie ngigũra gakari ngira mwathani thengio nĩ gũcokia riri wa mbere rĩu thiĩ na mbere kũnjokeria riri and God came through. My God. God came through for me. Yes. Na rĩu worst part not man. Yes. Not friends. Not relatives. Andũ no mecirie gacini nĩ gwĩtĩa nĩ show off ngigũra ngari ĩyo rĩ gũtirĩ mũndũ ndahete karũgano gati ndarĩ mũrwaru. You know. Yeah. When God did it for me, yeah, you cannot kumuonia niki atire ona doge, you cannot cover the tar. Doge cover tower. And since then I am good. Ni desawa itira kamero tiga kuinama tu haha. Since then I'm okay. Yes. No andu mehugia arata ni mangia gutwarire irima. Yes. No igwa ni ukwita pio ni wageretie. Yes.
Asha. Nilikunywa madawa nikalala, hii siku ingine nikaamka. Ukajipata utakufa? Kasido heaven kuna kaje. Kai. No, it was so serious. Daki mwire nyingi na giukira ngirigwo nikigwathi. Mwathani. Na kwaja ndokirire ngiharwo pio. Kiharwo. Ukandwa nyuite ria njega. Ni ndanyuite dawa nyingi mso. Mwathani. Niliamka tu nikaenda choo mingi. Na ngishoka soba. Oe ni ngukuingata, o ni ngumuingata ikarenja. Na ngishoka soba. Ngiuria Ngai niki itanoka. Mwathani. Yes. The only person who knew it's my dad from the children's home. Ni wamwiraga what you're going through. Ni ndamuhurire. Ngimwira hoera. Just that. Ni kuthukire Nairobi. Na no ethi Nairobi no we hitete no nginya umeigire na egwitikire. No eguguthuka thuka. Maguta marivira. Andu aria mani supportaga kuruta nyimbo makirwo maundu makiura. Sponsors. Yes. Makirwo ni uramenda kana meragwo atia. Maundu maingi fani. Makiura. Ruo no kenda gwika project huna mtu wa kukusupport. Yeah. Mundu uria wakijiraga enda studio nitalipa ndamwehereire. It was bad. Sitaki kulia at this point. Usirie, ukiria utakuwa na wana. Kanasikia kulia akasirie. Wewe unalia na unaona ulikula dawa na ukamuka tu ukapupuka ukasimama. Na ukujaribu tena. No, I think Ngai ni anyonirie riu guikara na andu. Even right now the people in my life nejo tha ici ngitua guthie ngundo gwitau. Ogo ndirathie handu serious guthie nau. Ngithama nginya gwakwa. So ni nyumba yakwa andu aria mamioi no andu atatu. Peke yake. Ugituika reserved. Yes. You filtered the circle. Ka vacuum kau ndaiguaga I need people. Ngai agikaihuria. Wow, yeah. Yeah. Wow. Ni tha ici no survive mieri 5 itari ndariria mundu ena muke. Yeah. Very okay. Ni uria wonetio ngangambute. Tareke ngurie terere kairetu. Hari mbiri ha yaruga. Just 1 minute. Enyamu ni gucoka ninge irege muiritu uyu. Ni gutwirite Stahili app. Yes. Stahili app uraigirwo haria Play Store ya thimu yaku uka download Stahili app hau na hau ukihotana iheo. Okay. Hotanira iheo. Mathaa ukimenyithio ni KCB Bank Assurance. Nitui maundu megie insurance ni marituhaga muno, no KCB Bank Assurance igakuhuthiria maundu maya kuona ati no wamukire cover ta life insurance, health insurance, business, motor vehicle insurance na insurance ingĩ nyingĩ. Motungata maya mothe ukimamukira handu hamwe hatari kugieka. Araniria na KCB Bank Assurance omothe kugerera 0711 087 000 kana ucera ruhonge rwa KCB umenye maigi megie uria ungigitira indo ciaku. KCB Bank Assurance, protect better, regulated by the Insurance Regulatory Authority. Right. Ni wathi mahoya, now you've stood na ni waje kuina. Riu waje kuina December ya last year. December last year. Niguo warugama na maguru. A whole year. Yes. Was messy. Yes. Ni wandikira arata na andu aria ureciria riu ni ukwandikira riu message ni kuhiuhire. Ndiandikire ingi matingikira tano. Yes, aria wandikire kayo igwa mari ukiundu kiria mani ndandikire igwa riu ri Jehova. Tareke ngurie terere kairetu. Yes. Bandi yaku ni uneyokira. Icio duka ni watigana nacio. Gakari gaku ni gacoka ni undu wa wira. You know gari rimwe kuri andu amwe tawe is not a luxury. Tondo iyo ni office yaku. Umire kuri uthire thaa 10. Umakare no korwo ikara barabara iria wewe ikaraga ni njega. So for you is an office. Ukahota go cruise and to do all the events or something like that. Ni ukwiyandikira riu notes. Riu nie ni ndokira riu ni ndatiga kuria na ni ndaingira na guku. Sikuandika notes. Ndiandikire. No he maundu ndakanjire. One, I don't even think I have a best friend. I don't. And I'm not even looking for one. Ukigana arata general. Yes. Riu we ni tuikare o, tuikare o. Oka haha sawa. Fata ndugakire haha.
draw lanes. Gishoka ngira Ngai ni ndiakwirite ndirenda fame. You brought it to me. You have to know vile utani sustain. Ngai akehe. Let me tell you something. I am the first Mugithi artist at a drop the most expensive video Mugithi industry has ever seen. Wow. Next week. Wow. Negai wako diragana. My video is worth 2.7 million. Wow. Hey. True story. Yes. Ngai akehe sponsors age. Arakwira end of fanya project. Reboru mwathaka. Video yake it's 2.7 million. Wow. Ngai akehe andu maranyitirira na nie ngamaka. Yeah. Ari akimeheria. Agugucambia. Na akehe. An empire is not built by broke friends. Acio ni andu broke mind. Gutiri undu ngitiga kugongewa na kugongeana. Agikuherehera rich brains. Yes. Ndirarete andu ahaira. Ona amwe ndimoi. Ona amwe riu tacio manyitanite makauga video irutwo oguo. God is my witness, I have not met them. Yes. No thimu mahuraga iraga sheni yake. Bas. Amen. Ngai agika. And here we are. Wow. Na Ngai ahinga murango umwe muthikiriria. Akoragwo ahingurite ungi. Yes. Ngai eheria andu amwe muturire-ini waku. Akoragwo agithondeka angi. Every season nere andu aria ufati gukorwo nao. Every season. Yes. Waigira season ino Ngai agakuhe andu a season iyo. Yes. Akwambatirie ngi. Agakuhe guardian angels. Season iyo. Yes. Na God is not a confused man. Yeah. He knows what he does. Yes. Itagehetokire ruo rwa 2024. 2024 was my most painful year. Yes. Kama singepitia uchungu yote. Digish right now. Ona ndugiraga goca Ngai. Thaicio ne kugitweka ati ndire kindu. I would start from zero very well. Tondu Ngai ni afundithitie guikara. Yeah. Oguo. Tareke njuri atirire gacini. Ehunjirie. Uhunjirie na ni is good. Ni wega kugatha Ngai. Ngai no nginya tukamugatha. At 2024 last year reke tuge last year. Ni ukunywa mborogoto ukiukira ugikora ndunakua. Mwathani riu tungiukirire kuga atia? Tungiugire ucio ni Ngothi. Jehovah, we refuse that in Jesus name. Amen. He mundu nyitete muhindo na ni augurite we rungu rurire. He mundu ena tutawa twake na karatirati na ya pesticides cia nyoka na iria ingi. Na dawa icio wagurite tabia cigana? Ndatumite kiatika. Tabia cigana uguo? Ngai magana meri. Usually antibiotics. No ru ni uratwira atiriri. Thaa ici ni ukurekeria rwimbo rwa milioni 2. Ungininire na magana meri. No Ngai arakuhe favor na andu arata a wendi mwega. Turari uhoro wa rwimbo very expensive. Yes. Very exclusive. Yes. Mundu ru ungienda kuruta wira ucio ngirarutire last year na uria Ngai agwikite thaa ici ri. Na we wari na ngoma hapa to niwe wendete horo wa suicide. Thou shall never commit suicide re. Ungimwira atia na ndagika igiri. Muiritu wohete ndarari gwatirire maciari akwa mamenya. Nie kabaya de nyonge. Ni uria nyonete na niguo ndi muthomu. Ni ni ndafutwo wira. You know, ungimwariria atia in 2 minutes. Nigetha nguri kiuria kingi kiragura haha. Gutire mundu roka gukuhonokia. Nobody is going to save you. Yes. We how you got pregnant, you don't know what to do. Hakuna mtu atakuokoa. It's all about you. Yes. Hauna chakula you want to give up. It is all about you. Ona thaici we mukosho weite okue niwe wakua. It is you who has died. But death is not always the solution. Yeah. Kwina andu me street matirite wiki ngima but they are living. Kwe mundu nie ndaciarirwo ngiteo but that woman is still living. You know, don't conclude to things na situations citikaraga ni cicenjagia na gutire mundu hakaga Ngai. Umuthi we nduri ugie nacio rucio gokira we nakio. Yes. Na ndukanethondekere njira. Ngai ugite no nginya thahabu igeragerio mwaki-ini igatuika thahabu.
if I didn't go through what I went through 2024 ndigire na hinya wa gukira ngeciria what next you know ingireterera mundu anjire ina ruru no hau uragiriire nda Ngai ni arabangite ni ukugia hau urenda kwĩitĩra tondu he indo ciaku ciratagwo Ngai niwe wakuhete na ni abanga cigirwo na no agubanga uria riri ungi mweru uguka. Wow. He's God of another chance. He's God of another chance. Yes. Riu musuka ucio turathi 1 year next month since wathirire that hell. Yes. Ni ugucoka wethe mundu no Ngai ni agukuhe oriri ungi ukiuge ndugukimena andu aya ukigio boy uingi ndikugia for now sha ondu urahona wega hau tuge di karori na kibese oguo aratati oru toisia to tuma aratati kiuga wate ugikingai tokiuga mundu ukirugama na ngao child atikio gite o mundu urakirugama na ngao child hau ninge sa retwakeigua ngao child esigo no arata hupuko apakure arwimbo arata haki family ki family yes nige gathemba retwakenyita no kuigua ndeto ya gutwara wega reu tukiri hau netwakeigua tukiria to ni ugagiuka part 3 hindi wengi nituthiite wega turi hau ri yes ni wokite Nairobi part 1 na mukioyo ni baba wanyu na ndiracokire ndirauriririe na ndirerwo na ulimjua nilimjua uguo ndu ukigweta ndwere no nginyage na honga kama hata EACC naweza nishika juu ya mahongo na no ega na riu ri ugicoka woka wari mutumia wako your step mother tongo tungikimwita mukirema no gugitwika ni gugicoka gicagi kuma hende yo ri ne wanaria na baba wanyu yes dadi ni akorete burudani kwari na dash riu guku Nairobi muini riu ona ni majitaga ceni hakameme-ini ni majitaga ceni so doma stage agiuka akijira una nikumbuka mimi ndo baba yako kimwira ninakukumbuka na tukiajia karugendo na akirio kuo wathire atia tukiajia karugendo twajia karugendo ri I think ni Ngai endaga njikare ndi wika me I don't know ndukambe gwikira Ngai amba twira nigetha tucoke to decide tuonane nako ndukambe kuga ni Ngai tutari turaigua twi macambiki ngimuona no akinjetha burudani na tukionana na tukikiaria na tugitua riu ni mukuonana ni riu tugikare hamwe tondu ndirenda undu ndi sawa na ni baba wanyu undu munene ndirenda no dadi we sawa so ngiiga lika story Jaberi ari ni ahete mbeca ciothe no ni ndioi wira ni wigagwo na system ile siju na jaza iyo mudu stock take na whatever mudu ri anyedagiria kinjira system yumaga roughly 60,000 diary so I called my son na gwetia kada eno ege yes I called my dad kuvuruta ngimwira riu ndirenda gwika uu urona atia anipe tu mawaidha okari agigiuka we okay kinywe tumai tabe tunywe mai aya cio ni abagiuka botigane no cio ni mware na mwana we thutha waku ni ngucoka hau
Direnda butu ciaku ithuke. I'm very sensitive. Muthe nguguria very sensitive questions. Yes. Ikwenda kugutarura ngai ironda. You had a younger brother. Eko ni muonanaga. Yes. Okay, no wamurerire ucio. Ona korwo ni ari ukatwa ni shosho. Ucio tigiro gwa shosho we wa the children's home. Yes, but kutoka form 2, 3 and 4. Ni mimi nimemsomesha. Nice. Kwa hivyo sasa mko sawa. Muri reunite. I love my brother. Oh. Yeah. Wow. Yeah. Nice. We ugireta go Githiji. Tobias Githiji. Tobias Githiji. Yes. Well done. Mathi nake ni atia nigetha tucoke riu twaruge itha turie baba itu kana riu ni atia. Mathi eho. Ena thayo. Ni wamurire ciuri iria wendaga kuria? Yes. Ni mwacemanirie? Yes. Mwacemanirie ku? He Karau. Ria mbere. Niki ndathiite gwika. Ndioi. No twacemanirie Karau. Ngihoya rugano. Akihe rwake. Akwirire atia? Akwirire ari munini kana akwirire atia? Hiyo story si mzuri. Hiyo story si mzuri. Ni mzuri, tuambie, itatusaidia. Akwirire atia? Tiga kuhohito itho no nginya kumututeithie. He kumuita gutindika muno no kumono nginya ututeithie. Rugano ruothe rwe beauty. Yes. And the other side. So according to my mother, yes, she was raped. According to her story. Oh. Now so according to the other side of your dad, he was very young. Yes. Yeah, hakurape mtu. No wega. No eri mundu akiri munini gutire kiugo atangikihũthira. Niguo ndĩrakĩũria atĩrĩrĩ, nĩ muonanaga? But when it comes to my mom, ni Kamero. Yeah. She's a good woman. Na Ngai amurathime ni kunjiara. No, my mom ni muritu. You would never understand her because of the early maybe disconnect or something. Yes. Na ti mundu ugukwira sorry. Ti mundu ugu take accountability. Because the first time ndamuonire ni ajitajitagia tu pesa na hindio ndari mwandike ni fatu. So na diary icio cia you know. So ngimwira nitakutafutia pesa uweke biashara. Ngimutumira I think it was 60 or 50,000. Na ndahoete andu aria ma sponsor garwimbo kahe mundu karugano akahe. Akijira riendagia makara na hingure thoko. Ni muthoni ndahurirwo mamuito acinyuite. Oh my. You know. Maybe she's also going through something as well. Which you don't subject me to what you're going through. Because you're also going through something. Na dira hona. You know. Na gitigana nake. Akihurira rimwe. Nona ndakugeithagia riu ri. Mwana ni akurire uyu. Asisi uri aratheka. Mwana ni umirire uyu uria arerirwo, it doesn't matter. Uria we ukoreira na kuu ni shauri yako. Riu ri. Nyumba ni rahingwo ndumira 3,000. Na no njega tukiuge ate woi mwana. Wewe ugatuma riria waga gutuma tukana jiare ate waga. Wow. Mama iri ni mwikirire kiria siri wau aguguteithia riu Stacy ndamtere muko riu ate waga gutuma ndukanjiare. Agakuruma. Agakuruma muno ile excess. Oi mwana. Na no nduri urahona. So igikinya handu ngimwira riu ri we usiwainipigia. Mimi nikikuhitaji ndakutafuta. Kwanza mpone nyinyi wawili. Actually let me tell you. Nilitafuta mamangu juzi. Na ni waithaka wa Jeni wa Jerire ndimwethe. Karaiko? Yes. Haya, enaka Karaiko ni ajirie gweka counseling. No ajirie at the end of the day kwe maundu tutashenjagia. Na ni mami wanyu. Whatever shit happened is fine. Ona giture muturiku. Niguo? No nginya wika umenye uria guikana runano rwake. Ona nini da support hau?
Na moko na maguru meri. So, na ngikira wa ithaka he knows. Nikaenda, nikamtafuta. Ya pili, gikora hali araikara ngimuthamia. Nice, that's good. So mali anaishi ni mimi nalipa. No rule ni imwe ndangihurira thimu. Tondu ni agukuruma. Yes. No rule arakuruma soba kana atare soba. We akuhoya kindu amuima. Ni baba njuru. Na nduramuima ni tondu wina cio, ni tondu nduri. Yes. To ninge ndingioka gwaku ngurehere shopping ya 2 months ngutigire mbia after wiki igiri uhurire thimu ngurire nyumba aje. No tumathina turia tugeragira. And I don't have a problem. My mother is a good woman. She tried. Yeah. She gave birth to you. Oh, mwana. Oh yeah. Mwadhani. But imagine she tried. But if I was asked, I would really love angekuwa mama yangu. A mother. So anakutreat tu kama online. Ni fan wangu. Wow. If you could be asked, ungesema I wish angekuwa mama yangu. I need a woman I would call and tell them nreda kuhika. I need a woman I would ask tufatie tuweki atia. You know. Mamangu wa children so makona watoto 74. Ndikimwira maundu mothe. Mimi mabeshte wenye niko na wao saizi mundu no agie mwana twale kwao gicagi nifatie ndware ku God forbid. You know. Onake akugeria gutwara gicagi. Saa hizi mwana wakwa no etire kwa fafa wa ushushu. I didn't ask for much. I just wanted a mother. Call you do wonders. Nona kiora hoya nyambe nguhunjirie tukirugia itha. Aiguire kumira neke twambe turugia itha. Ndite gutwara pole pole. Nona twi family ne turakunyitirira riu turenda riu no nginya tutwarane pole pole. Onake maybe I think she's also so traumatized. Who are we to judge? Who are we to judge, mami? Twambe turugia itha. Ni turirugia. No mutumia ucio ni mwega. Andu matikanire mamuitu ni mwega. Matikamwire undu ni mwega. Dakero dogi. She's a good woman. She tried. Kiu kirugame. That she's good. Regardless of the weaknesses. That is my mother. Yes. Twambe turugia itha. Ha ona ni maraiga riu nie ndethi no guothe arabu mundu anume nie asa uri reke ngwire kaundu kamwe tukirugia itha baba itu anjirire na guka itu kirumba njirire guthie wega na guthie uru ti kwenda kwa mundu onake uguo gwathire ti kwenda gwake no wega ni ati hiti ndere yari ya mwana ni uroigwa uguo hiti riu tiga ucio rutigata ndona guku gukiandikwa ngakianga kanyaria ngaki hiti ndere yari mwana not at all ogo ri tareke turugie ru tuke ru therapy ru aje gukena tiga gutugurukie twina stress ye kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka muigi wetagwo atia wa muthende nake oya atagwo atia wa muthende nake president atagwo atia wa muthende mukule pesa ya Kasongo na ya Soprano na ya Karinda na ya muthende kaburi nĩ maingĩ mũno na twĩna ruo nĩ ũndũ wa ganjohi gaka karetwo gathuri ngui ciana nĩ thiru athuri aitũ nĩ manyuĩte njohi na wa mũringaringa ndarĩ ũndũ ahotaga. It's very unfortunate and very sad kuona ya kwamba mambo ya insecurity levels imefika hii area. Thigari citũ nĩ ciĩkũrĩra athondekerwo matiaragia wĩra wa nĩ hongo uma wĩigĩrĩrĩku no camba ũkĩreherwo nĩ Kaluma.
Gavana Muthomi Njuki guthurwo ta munini wa muikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana na hĩtahĩtanĩri erĩ ha gĩturwa gĩa Kasipul kũhũrwo faini ya ciringi mirioni oro mũndũ. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayũ ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 7 nĩ ikiuma rũĩ kana arĩmi magĩikara thĩ kũrĩa kandũ nĩ cio irio cia mũthenya nao agethi arĩa mathire igetha makĩinũkia umathi. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki nĩ athurĩtwo ta munini wa muikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana gũkũ bũrũri-inĩ na kũiyũkia ithenya rĩrĩa rĩatigirwo nĩ gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Mutahi Kahiga. Kahiga aririe mĩario yonekanire ta gũkenerera gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga, ũndũ ũrĩa wararakire kanjũ ya magavana na ĩkĩanĩrĩra kũmweheria kuma gĩturwa-inĩ kĩu kĩa munini wa muikarĩri gĩtĩ ihinda inini thutha wa Kahiga kwanĩrĩra kwĩyeheria. I want to sincerely apologize to our mourning nation, to the family of the Right Honorable former Prime Minister Raila Amolo Odinga. The clip was taken while attending a burial in my home village, and my remarks were in no way celebratory. The Council has unanimously agreed to remove His Excellency Kahiga Mutahi from the leadership of the Council as the Vice Chair with immediate effect. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ ya ABC nĩ yathĩte ahĩtahĩtanĩri ya gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Kasipul nĩwe Boyd Were ũndũ ũmwe na Philip Aroko kũrĩha faini ya ciringi mirioni 1 oro mũndũ kwa ihinda rĩa mathaa 48 mokĩte na kwaga ũguo mahingĩrĩrio nja wa kĩhĩtahĩtano kĩu kĩrĩa kĩrarĩirio tarĩki 27 mweri-inĩ ũyũ. Commissioner Altarara Muhwana arauga watho ũcio wa faini umanĩte na ngahĩha iria ciatuthurirwo nĩ arũmĩrĩri ahĩtahĩtanĩri aya erĩ hĩndĩ ya kambĩini. Ladies and gentlemen, this committee cannot emphasize enough that it is disrespect for the harmonized campaign schedule that led to the violence and the loss of the innocent lives. Mr. Philip Aroko, for the violation, is hereby condemned to pay a fine of Kenya shillings 1 million to the Independent Electoral and Boundaries Commission within 48 hours of these orders. D, that Mr. Boyd Were Ngondo is condemned similarly for the violation to pay a fine of Kenya shillings 1 million to the Independent Electoral and Boundaries Commission within 48 hours of these orders. Rĩu IEBC yathĩte erĩ aya gũthecanĩra kĩrore ngirimiti ya kũiga thayũ thĩinĩ wa kambĩini ciao thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia macio ma gũcũngĩrĩria ngahĩha. Ladies and gentlemen, Kasipul is bleeding. It has to stop. Astonishingly, when police officers attempted to arrest suspects in relation to the violence witnessed on 6 November 2025, the officers were attacked and the suspects freed by persons associated with one of these candidates. So who is safe? The committee would like to emphasize that the electoral process must remain a democratic space where all individuals can freely express their views and support candidates of their choice without fear of violence. Kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio, munini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki nĩ akomithĩtie mwena wa mũng'ethanĩro akiuga wĩra wao no kũhenia mũingĩ na kwaria maũndũ moru megiĩ thirikari. Kindiki yarĩtie ũũ agĩtwarithia na mbere kambĩini cia mũhĩtahĩtanĩri wa gĩturwa kĩa mbere ya rũgongo na kĩama kĩa UDA akĩũria mũingĩ wa mwena ũyũ gwĩthema ũteti wa kwagagia thayũ. Kwa sababu hapa niko na ndugu zangu hapa area hii. Hawako katika hii mrengo yangu ya leo, lakini nimewaheshimu kwa hiyo decision yao. Na mimi sitaki tuvurugane hapa nyumbani. Kwa sababu next week baada ya Thursday tutabaki kuwa jamii moja, watu moja. Ama namna gani? Kwa hivyo tusivurugane, na mimi sina shida na wale viongozi wengine, hata wale hawaungi mkono candidate wetu. Ihinda-inĩ rĩu Kindiki nĩ okereire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP akiuga aratafania kambĩini cia kũhũrithania. Huyo mtu mwambie ataona fire. Huyo peke yake. That is my problem. Na ametisha magavana, anatisha maseneta,
anatisha wabunge, anatisha wananchi. Kwani yeye ni nani? Kwende tutamunyorosha mbaya sana. Ministry ya mahinya ne makuhuthika ne yugite ni irerutaniria wothe uria ngihota gutigirira thitima ni ciathie na mbere gwakana kuria ciuraga mahinda kwa mahinda. Akiaria ari mbere ya bunge ya Senate, Minister wa mahinya Opiyo Wandayi yaugite kwa ihinda bururi ndukoretwo na mathina maingi ma thitima kumana na mibango iria igathikitwo unyitaniri-ini na kambuni ya utambia wa thitima ya Kenya Power. And members will agree with me that it's long since we had an episode of national blackout. But for the localized blackouts, if and when they occur, we have put in place elaborate systems and mechanisms to ensure that the response time is as short as possible and that electricity is restored as soon as possible once these blackouts occur. But these localized blackouts, Honorable Speaker, can be attributed to very many factors, but chief of which is the vegetative growth, the trees that sprout and grow along the way leaves. We have worked closely with Kenya Power, and in the past few months, a lot of efforts have been put in terms of cutting down these trees, and this has reduced significantly the number of blackouts. Thirikari irathingatwo kuriha harutani haria marekithia igeranio orio wona marikia kurugamirira igeranio icio na gwithema na mutugo wa gucirithagiria marehi. O ni kuringana na mwandiki munene wa kiama kia Nat Collins Oyo uria ugite thirikari ikoretwo igiceritharia marehi macia thengia wa arutani aria marugamagirira igeranio icio cia gibururi gukorwo matungatite mari na wirutiri munene. What they pay us not even allowance, not even salary. What they pay to teachers after examinations, what we call honoraria. I know Kenya National Examination Council has a budget. Nothing that you can go into without a budget. Our big question is, why the delay to pay teachers honoraria after sacrificing to do that work? Invigilating exams is not easy. And I'm happy the group that is assigned to do invigilation of exams is a group that knows exactly what is in education. Na ucio ni muthia wa mohoro ma thaa mugwanja kuma guku gwa Kameme Kayo ka Muingi. Mohoro mangi ni megukinyira wona cihanda thaa 8 njitagwo Mwaura wa Wanjiko. Oma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme Kayo ka Muingi. Wareherwo ni Kaluma iri kuo na ikoretwo kuo kuma njiarwa na njiarwa. Waya kwĩũria twakinyire haha atia no ũndũ nĩ atĩ Akenya othe nĩtũĩ atĩ Kaluma ikoretwo ĩrĩ kĩhonia, na kũrĩ ũguo tũgetĩra mĩaka 100 ya kũrehe kĩhonia kũrĩ Akenya. Ruo rũngĩthiĩ na mbere ona ndagĩtarĩ. Gwero athia Galana. Anko ni Galana. Galana? Ni mukoroste ndari arakwira. Asa ndajirite. Friday no ri turagethie mukuyu. Muranga. Gweka athia. Kuhingura Galana Energies. Haya, ndigweta icio. Reke kagibange nguo ni undu wa thabari iyo. Muranga mtu wangu. Oha, ukabangira nguo. Muikari wa Muranga na kuria kurigicĩirie. Gatano gaka twina date nawe. Okoshemania na team Shanjamuka emwe kwemwe kuma Mukoyo Muranga na oho ni ugakudio rwimbo ni wa ithaka wa jeri nejoe ne dahetirie ne gatano gaka emwe kwemwe kuma Mukoyo Muranga tumagaretio ne Galana Energies Kayo ka Muingi Kameme. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Ona guo naguo wa Mbicori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom,
Hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Riria uri na thimu ya M-Kopa, to thimu tu ukoragwo nayo, ukoragwo na mweke wa kuheo loan, ukandandura biashara yaku, na oho ukaheo cover ya thibitari gukuhotithia kwamukira urigiti, na to uguo tu ukagia na cover ya thimu na data bundles cia gukuhotithia guikara online. Urabatara okureha marihi maku ma M-Kopa ihinda riria riagiriire. Kumenya maigi ni tukiarahuka na Gatonyo wa Mbogomen na MC Coconut mitambo-ini ya Kameme Kayukamu. Good afternoon, are you there? Tuthiete wega guku nigwa Kameme Kayukamu ige. Cihandite wega thaa 7:15 na nie njitagwo Baby Top. Yes, na nigetwo Master T. Ti mutugo witu gukorwo twina njorua muthenya wa umuthe wa WCW. No ni undu wa umwe witu tutigite uhurukite murata witu, murata wa mafanza witu wa gucanjamuka na Kameme at large Kenya ngima na the othe. Rucio ni tukanyitanira mathiko-ini ma the late Betty Bayo. Na turio hau we uranyandikira ni utwetereire kuria Mukuyu. Hey, message irathie ta bomu. O Teresa Payboy Apple. Tunakugoja sana Friday pale Mukuyu. Tumewa miss na lazima nitakubebea Kafagara hata kama nakuja kufugua feturu ya Galana Energies. Yes. Well done. Riu mathaa ni magukihagira gakima na ihenya. Yes, gakima kega gukuhunia na kuhe ugima mwega wa mwiri ni Raha Premium Kavagara. Uyu ni mutu mwega wa gikiro kia iguru uthitwo na bebe na bemwe gutigirira ati we mwina family mware inaleta raha nyumbani. Mutu uronekana nduka-ini ciothe hakuhi nawe, wikuingira kuria Kafo, wingire Jamaa Supermarket, wingire Mwindi Mwauzi, Quickmart, duka yothe rire hakuhi nawe ni ugucamania na mutu wa Raha Premium Kavagara. Total Energies maratwira atia? Aya maratu na mena kaitete no kirathie na mbere kiretwo Rubia Beba Promotion. Ino ni kia oiro wa ngari witagwo Rubia Engine Oil. Ono oiro mwega pio na ihinda riri mena promotion ino wagura lita 5 cia oiro wa Rubia ni uraheo lita igi imwe free. Uguo atugika service igira Total Energies gura oiro wa Rubia Engine Oil. Tugeria cia mutu wa ngima utekwaria cia Lea Premium Maize Meal na mutu wa chavasi wa Lea Premium Wheat Flour. Ngima erugetwo na mutu wa Lea umirumaga irekanua irio ndani cama, nayo chavasi ya mutu wa Lea ikoragwo ihoreire uwega na ikororwa ona ndwetagirira gitoero ni cama wayo. Wega uyu ni kuma Lea Premium Flour na thogora ni mubacirire pio. Tonya supermarket kana duka hakuhi nawe wetie mutu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Thimo ne 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. We, muturika yore na thimo njeru. Ugitogete ta bomu. Ino ni thimo ya M-Kopa ya kuriha kahora o muthenya. Ino ni thimo ya hinya, thimo smart, besha smart. Haiya, muturi, thimo smart, besha smart. Sikona ini ete na kuriha o muthenya. Thimo ya M-Kopa niyo maundu mothe. Wariha wega utegutiriria ugaqualify kuheo mkopo wa besha cash riria wenda boost. To thimo tu ni makiria ma thimo. Haiya, thimo iraguteithia kuoya loan. Eni, yani smartphone, besha smart na interest ya the few. Ndũkagĩe na stress, uri na M-Kopa, uri set. Ingira mũtaratara-inĩ wa thimũ smart, besha smart uri na M-Kopa, uri sawa few. Share nduka-inĩ ya M-Kopa ĩrĩa ĩkukuhĩrĩirie. Imekuwa miaka 25 tulianza na simu za tululu na scratch cards na kutumia na salamu kwa redio. Leo tuko na 5G, smartphones na M-Pesa. Tumesonga mbali pamoja. Na sasa ni wakati wa shangwe at 25. Tumia M-Pesa, nunua bundles au minutes ama lipa na bonga. Kila transaction ni entry moja kushinda. Kuna zawadi za kila siku, M-Pesa cashback na free bundles. Washindi 3,000 wa 10,000 kila wiki. 25 winners wa 1 million kwa grand prize na 25 community projects bana. Shinda na Safaricom at 25 popote ulipo. Promo ni hadi 19th January 2026. BCLB 0000279. Popote ulipo. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 18. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Majarin. Onja Majarin nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake, oginyagia keki-inĩ. Ĩrigũkaga wega na nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite, ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Majarin nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Majarin. Onja Majarin, it's better than butter.
Onja Margarine, your family's everyday flavor, a quality product from... Thank you so much. Nago kunegwa kamemeka kamwe gituthiete wega muthenya wa rucio team muthenya wa Friday team Kwegangara watakuweko pale Narok. Sisi tutakuweko pale Mukoyo Muranga. Narok watafanya nini? Magakorwo matoretwo ni kabuni ya itagi etagwo Tank City. Niko mako makiruguria ruhonge rwo muthenya ucio. Uguo ni marakwira keyumiria nigetha ukenere ginyagia 5% discount. Ugenda gukireherwo itagi hari uri hurana beno 0747 154 156. Yes. 0747 154 156. Waraneria na Tank City. DJ Deno anasema hii show ya Mukoyo lazima nitafika mapema ndo best. Karibuni nyote, asante. Yes. Total Energies offer. Hii offer mena yona wago na lita ithano cia wiro wa Rubia engine oil. Ni uraheo lita igi imwe free na ni thiini wa kinywiro o giothe gia Total Energies hakuhi nawe. Jamii Pishori Rise waigera kuria Naivas supermarket duka-ini yo yothe hakuhi nawe. Ni gukorwo gikora mucere ucio na njira njega na kuria Naivas bei igakorwo ihuritwo banga. Wenda gukenera kamucere igere supermarket yo yothe na makiria kuria Naivas utapata hiyo discount ya gikiro kia iguru. Turacokereria na njorua ya kothi. Ni na Kiambu County Commissioner nimana kunyitoge ni kigomana-ini kia Reunification Clinic kiria gikahaneka Thika Stadium tariki 24 ginyagia tariki 28 November kwambiriria thaa 2 cia rucine ginyagia thaa 11 cia hwaine. Uka urorerwo mbeca ciaku na oho uhote gukinyira indo ciaku iria ciurite, shares, account cia fegi iria cihingitwo, insurance policies na indo ingĩ nyingĩ. Uka na gibande giaku, death certificate cia aria wendete, ona kana organization registration documents. Ndukahetũkwo na mweke wa gukinyira kiria kiri giaku. The Unclaimed Financial Assets Authority receive, safeguard, reunite. Kwa ihinda rĩa miaka 25 Galana Energies makoretwo makinyotora maguta atwarithia a ngari na andũ a nduthi guothe Kenya handũ ya Roma. November ĩno tugikenera ugaciru na ukinyaniru netukahingura honge njeru gicigo-ini kia Mount Kenya. Tariki 19 November tukahingura Galana Energies Engineer Service Station naguo tariki 21 November tuhingure Mukoyo Service Station. Igira imwe ya honge ici na utugwo na voucher wekira maguta na to uguo tu ukenere discount ya ciringi 2 harĩ lita imwe mweri uyu wothe. To uguo tu no kuri na gas ya kuruga na lubricants cia gikiro kia iguru. Cera honge-ini citu Engineer na Mukoyo ukenere offer ici. Galana Energies, 25 years strong. Keep moving. Right, thank you so much. Guku ni gwa kamemeka ukamwigi na tuthiete wega ni ngatho. Ni wora tuthikiririe wi guku Kenya na kura na Kenya aria mekuria online. Asanteni sana ni rugano rwega ruria turenda gutindikana na ruo very fast. Unclaimed Financial Asset Mena Roadshow na muthenya wa umuthi magukorwo mekundu kuriku. Muthenya wa muthenya mekuria Thika Stadium kuma tariki 24 ginya tariki 28 uguo wikinyie kuu nigetha onyithanio na indo ciaku kana cianywire ciuri. Turacokereria na mugeni witu ndugathenge ni ngatho wino ndu urabatara besha agentry together as one micro investment limited turi haha gukunyitirira urabatara o gukorwo na logbook yaku tugakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only na tutiroraga CRB na asset financing tugakuhe 70% na import duty tugakurihira 100%. Tukuhea kwa jia girigana ginya milioni 10 na leo tuna ruhonge rweru Eldoret Daima Towers mezzanine floor na Nairobi Tore Information House, Mombasa Hamba House, Kitegela Newton House na Bypass Major Complex third floor. Vimone 0719880883 na website ni www.togetheras1.co.ke. na ndagĩka 23 mathaa ũkĩmenyithio nĩ KCB Bank Assurance. Nĩtũĩ maũndũ megiĩ insurance nĩ maritũhaga mũno, no KCB Bank Assurance ĩgakũhũthĩria maũndũ maya kuona atĩ no wamũkĩre cover ta life insurance, health insurance, business, motor vehicle insurance na insurance ingĩ nyingĩ. Motungata maya mothe ũkĩmamũkĩra handũ hamwe hatarĩ kũgiĩka. Aranĩria na KCB Bank Assurance ũmũthĩ kũgerera 0711 087 000 kana ũcere rũhonge rwa KCB ũmenye maingĩ megiĩ ũrĩa ũngĩgitĩra indo ciaku. KCB Bank Assurance, protect better, regulated by the Insurance Regulatory Authority. Thank you. We are back and back. Thaa mugwanja na ndagĩka 24 tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka mũthenya wa WCW. And of course, happy WCW to all the girls there and happy International Men's Day. Na niye jetagwo Baby T. Yes, na nigetwo T-Master.
Nwageithio nĩ Kimani wa Max Gas. Na ndageithĩka mũno Kimani wa Max Gas. Na rĩo othe maratũthikĩrĩria, thank you so much. Ndĩrakwĩra aha online na 2001 free. Watu wamekapitia. Makopi and paste ya Njorua ya Kothi 1 million. Lakini inshallah Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Kwa WhatsApp group nene koguo ndugecokie. Number 2 nwageithio nĩ a friend of mine. Ndimuonire aikio haria nĩ Bruce Newton. Ndagwo Bruce ũrĩa ũmwe wa digital. Ndona ndĩko guo ararĩ kũndũ macakaya kũrĩa kwa the late Betty Bayo. Dau andika our billionaire. Damanya tika kuga billionaire. That's my bestie. Yes. Nwageithio nĩ Mary Mungai. Mary Mungai ndageithĩka muno. Ni chair wa Korea Adi Water Works. Yeah, long time no see. Unakumbuka? Yeah, unamnauo mbaya. Sasa ukitaka kumuona sana, mtafute pale Glee. The Glee. Yes. Mkunywe gashai. Very soon. Na uone vile kuko kuzuri kwanza na mabura ya Christmas. Ndio, nakula T-bone. Akwambia kadheba niki. Ule ana mchezo. Namuona. Tunamuitanga Guardian Angel. Yes. We Newton tu we andika hivyo. Sisi tuna mngam. Tunatembeanga. Hivyo. Thank you so much our girl Mary Mungai chair Adi Water Works. Ne bebe jaga muno. Reu neke tucoke kureka bebe gaka. Kabeberi uturatwarana hapa kwa hapa tondu riu nituthithite wega. Yes. Na nindagĩkwĩra WhatsApp group gũkũ nĩ andandũkire. Ona hayo ngĩoraigua Nyoike HSC hata nikakapenda kana tita aje Facebook. Sasa kwanza wale ukutroll. Siku yenye ulikuwa umesema uko Queen of Mugithi walikutroll. But actually I need to explain that. Tiga kurakara. Wakirakara na no gukigweta ndakigweta. Sasa lakini unasikia wanasema guy akabaka nikakapenda. Kana tita aje Facebook. Unajiita aje Facebook katoto ketu? Official Gasheni. Official Gasheni. Yes. Good. Na Korea TikTok no inaga kuo. Gasheni. Gasheni kama Mugithi kana Gasheni. Gasheni ya S. Yes. GAS. Yes. Gasheni. AG Gasheni. Instagram Gasheni. Yes. TikTok Gasheni. Facebook Gasheni. Na iko na official. Yes. Na ni ya S. Yes. Well done. Riu ha nĩ etagwo home stretch. Nĩndĩrera Ngai ahe ciũria ngũria. Na tugakiuga maũndũ mothe nĩ ma Ngai. Na nĩndĩraigua nĩ ũrathiĩ ũguo ũgakorwo mwĩ haha na Vava ndarĩ ithako. Na haha rĩu nĩ Vava ũgũtũtongoria tũkĩringa home stretch ĩno tondũ no nginya tũrĩ na solution. Yes. Ndatigĩrĩra waiga Karaiko master. Koguo to Karaiko akĩmundagia nĩ mũndũ serious. Nĩ akwĩra ona kũngĩthiĩ atĩa igũrũ rĩa tũke gwĩke atĩa. Wangũnjiri Evangelist Wangũnjiri ndangĩtuĩka nĩwe mami wa Gasheni. Mami wanyu etagwo Jane. Nĩguo. Na mũthee wako etagwo Gĩthĩnji. Ti wega gũkĩarĩrĩria no nĩ tũgũkĩcihutia kidogo tondũ tũtiracirarĩrĩria tondũ na korone nie nyuma interview no ndeciria atĩrĩrĩ news igĩthomwo na nĩndĩraigua ndauga God give me grace and guidance. Yes. Korone nĩngũthiĩte interview nĩngĩorio atĩrĩrĩ rĩu arabu rĩu magĩgĩtigana agĩgĩkorwo those are the questions no ũrĩkora interview yaku no ĩrĩspilera ĩrĩspil ĩhuti ũyũ tondũ ndũgũkiuga ndwendĩtaga and your story is written in the books. Korona ibuku waruta ta wakarũra wa nyũtũ nĩ tũkũrĩthoma kana arĩa manaruta mabuku ona arĩa manakĩruta ibuku rĩu ngũgĩkũgweteire rĩa not backstabbing betrayal in the city. Yeah. You understand? Yeah. Nini ndĩreyũria ciũria tondũ ndigũkĩũria ciakwa ndĩrenda kũyũria ciaku ndĩniĩ. Tũcoke thutha hanini. Karũgano gaku ka 0 to 10 years rĩ. Yes. Ndwakamenyire. Yes. But this day tomorrow you are turning 25. Yes. Definitely nĩ watuĩkire anxious kwenda kũmenya ũrĩa gwathire. Ona korwo ndũkũmenya deeply nie character yakwa ndĩ mũndũ wa gũkinyĩra yurage kĩyaga no nginya nginyĩre ũhoro ũcio ndũkanjĩre ngire tondũ no nginya nginyĩre na menye ngakĩũria rweru jagwathire na arafu ndiko judge no nĩ ngũgĩikara ndĩna that small knowledge. Yeah.
no wahutiria tiri to ni ndakuririe your mama akuciarire very young. Yes. Around 16 years or something. 15 years. Yeah. Oh my, 15. Yeah. Wow, 15. Yeah. Oh, that's a very young girl. Form 1. Mono form 2. Na rugano rwake no akiguria gikwirire. We say true or not true. Rugano rwa mundu ni rugano rwake. Now in all humility digenda handu tungihutia muno no ni gwenda kuria tiriri. Yes. Wafuatiri na tondu we wacoka kwimenya hindi no murathie iyo auntie arathi kuhika karaumwa wekero ngari mukahike na iyo auntie ahenanie ni ari mwana gugithongomana ri tiro rugano ru Yeah. Wacoka ru gwiciria kairitu kau gegwitwo Jane our mother gakugia ke form 1 form 2 there about 15 years old sata 15 years old uyo surely ni mtoi in all honesty. True. You know? Yeah. Anyitirwo atia riu turetha solution ya haha ugo raigua na ni ukona he mundu ajira you'll need a counselor. We are going to give you the best. Kwa hiyo umwe kwanza ukoragwo na evangelist wangu jiretagwo Nancy. Very good. Yeah. It was of course not a planned pregnancy. Ukihongerera tondu ni ugukiigua riu you're a big girl. All right? Mundu raki corona ni araki date ke mundu kina cash ni mundu serious. Wege ya kana ri. Ayukirie ti ukiigua. Mamangu aliteseka sana. Oh, okay. No orereirie. My mom once in a while akiaria onake ni akwiraga kiundu ukaigua nake ni mugererie. All right. Kiundu ya hetuke akwira unajua kama si wewe ukaigua kama si wewe mimi singekuwa na maisha mbaya. Ndio hiyo. Ni wanyita we tiga ndage irenda day 15 years ri ni ndingiendagia makara muno. Riu twakiona solution riu ithuere turathi counseling we nie na maito Jane na nona riu Jane ndina kakerea ka sport no maitu. Kwa hivyo onake ameshika moto. Alipata ball ikamwaribia maisha. Akiniona ninamkumbusha venye alipitia. Mashida zenye alipitia. Na we ukimuona unakumbuka ulienda children's home. Hauatakiriri undu tajera terere sweetheart. Riu ri wiguaga nikiekirwo 15 years ohada alifukuzwa kwao. Oh yeah. Mwathani at 15. Yeah. Alifukuzwa kwao. Agiathurutire nda ya kana gathaka oma. Riu we tutingikuyaga muno. So ni aigatwo and then my pregnancy ikimugia muno 15 years. Yes. Aigatwo athire ku agikwira dioi no ni aigatirwo. So I think atayali kapitia sana juu yangu. Haya no ndirori atiriri Auntie Winnie ni arakuhurira mwere athikiririe hau kameme-ini. Haya riu nona ni turathi tuonete solution ino ni twikire riu ni twari by the way guys ni twahinga njorua riu twi njanjo. Bye guys riu mitambo-ini akameme kao ka muingi njorua ni arikia rugano ni turaruta rwimbo rwega birthday itu ni ya rucio riu ni twaingira mwena wa njanjo na njitagwo Dr. Gladys. I will appreciate njitagwo Evangelist Jeremiah na Mase Stacy Wanjiko haha no gari Wanjiko ni agutunyitira njorua no itu aka njanjo. Ni tuingira njanjo turenda tutigirira ha ni twathondeka todo ni tunugaga ni ukunengera no ni dabata heura 15 years ri. My niece is 16 years and 17 years. Kezia and Jennifer. Kezia wa mukira na Jennifer kwa Jerry witu. Koguo ri akorome 16 we mamu wanyu ari 15 na ni igatwo. Riu ni acokaga uguo we arakara ni acokaga agakwira akugireire ku. Ni acokiria kingira akugia. Yes. Akugireire ku kuria ndaciarirwo Murang'a. Agigutwika gwa cucu wanyu. Yes. Auma gwa cucu wanyu athire ku? Ndioi.
Ndakwiraga. Karugano ka my mom. Ndakwiraga. No ndari kuo. Na ndanagithoma. Koguo na korwo ni wira akirutaga ndakire vengi. Ario mawira ma guku skundi. Ta magutua macani. Haya. Ifarua. Agutiga riu ni Dr. Gladys. Ona korwo ni ngumenyaga ni ngiukire na macicio ta macio maku. Haya, that's nice. Aratua macani. Oi muiritu ma. Aki these young girls. Riu kairitu kanini ma. Na niu ni kohire nda ni kageire guoya kona uria tiga. And actually my mom niwe wainaga. Ni duona. Yes. So sauti yangu imetoka kwa mamangu. Haya. Na ni hanathi wega. Yes, amechukua kutoka kwa mamake. Na ubiute kasupu. She's very beautiful. Imagine wewe tungekuwa tunakujua. Sasa unajua mimi nimekaa hapa nina imagine kuna katoi kako form 2 form 3. Kama Meru iko hapa kuna semekana teenage pregnancies. Saizi watoto wamefunga shule. Wazazi wako huku ni kuikurumania maigwa ifithi uria kuhia na January. Cianare cie all over itira we are too busy. Nitaru ona dio iginyire nyumba gatha ithatu hau thainya ndi guku agadi kwita gaka brositi andu aria guku you know. He mundu mwana wa form 2 3 ukuhanda. Acoke igwe rugano rwaku. Acoke igwe na mwana oyo guciara ni drop out of school dread ya makarai. Ona matiratwarana. Aga choose dererute rejurage kana tuyurage kana diurage. You know it's very sensitive. Riu reke tuthi undu kundu. Na watwera mami wanyu ni igatwo. Ni agucoka mucii athi gutua macani na kuu. Kau kama midioi. Juu hata hiyo ya kufukuzwa ni ile atakwambia mmoja. Kiundo gikaukaga kwira we nilifukuzwa hata kwetu juu yako. So hata hizo si eti nigufanga fagiti akajira. Akona makalipia zake. Yes. Lakini una expect apia hata yeye ni hata worse than you. Yeah. So mimi for me that's why dabiriria kuga I love my mother so much. Regardless of how she reacts. Na nikiogeragia when it comes to my mom. But ni na my mom tutigeikara hamwe. Because we are both hurt. Yeah. Akona machungu zake. Na we uko na zako. Na zangu. We need a spiritual breakthrough. Yeah, intervention. Yeah. So tuikara hamwe. Gamwira tiganiwe. Ndigiathire children's home. Na akajira tiganiwe. Ni hurere ngeigatwo na riu ngitua mahwa na ndire ugithukeri muturire. Yes. Wow. Ni ndirakiona hathiete wega we Dr. Chef Rona atia evangelist. Evangelist we ni urona mothe mekika kwa wega. Ungirora maundu mau uria mahanikite mothe kwa wega. Korwo kwiragwo atiriri, if you cannot appreciate darkness you can never know light. Yes. You know. Yes. Wagereire oguo Ngai ni abangite tondu akuwe nginya wende ya mamu anyu gitara waciarwo. He knows your end from your beginning. Yes. Ne mutarata wagiro no waikara thi oguo ugacokeria Ngai ngatho. Ndugatuike ndugecokera na hani be very positive tondu Ngai ni oi and he has a plan. Kire otigarite ri ni kumuohera because that happened and that must happen. Yes, now we have made mistakes. So we have made mistakes. Mistakes. On a 15 years. Imagine that 15 years mistakes zenye ungemake wewe. Haya, reke ngorie kiuria. Dr. Gladys, shokeria Dr. Gladys. Shokeria mwena uyu. Jambe kushokeria mwena waku. Thank you. Muno no tuthiete wega. Dr. Gladys haha. Yes. Gacini gakorege gathaka kahia na kadori ri. Ndagitari haha ri. Ngai ni agukahe kana. Yes. Gaciere kana kadori. No imagine kana gakuru ni ndira imagine ure kangehiana. Na kadento. Oh. Ushokeri ushare na kababaru still nice. Aya tuona gogo movie Rams Noah. Kana kaure nani wenyi nare kagienda na 14 kana 16 tajira ona soso wanyu hau tutira mubiremu akorwo eho kana tariho eho ucio tombe tumuohere tuthire uyo matha ni aratua macani. Yes. Agitwikire maundu ma mundu magicenjagia maundu ma guthi ni calf ball ya turathomaga maundu makaguthi uria urenda tiga nona rwimbo ruraina rwagoro tiga ne thauti yake no we ndungikioereire hau nimguo tiga ne comic
and how brave and how outgoing my dad is, I've picked that from him. Itunda rĩgũaga hau hakuhĩ na mũtĩ. So I know I picked the genes from my father, my Roger, regardless. No understand? Rĩu haha no nginya harĩgĩa no horo wa mũthuri ũcio mũrarĩrie nake arakũra nĩ mũthuri mwega wĩtagwo Sanjari. O itũra rĩu ũraigũmagarĩte kana ũgũthiĩ Vicentia kana ũgũthiĩ Heaven's Gate kana ũgũthiĩ Home Care Karen kana ũgũthiĩ Map ĩkoragwo kũrĩa Nanyuki kũrĩa kwa Rev Kahiga kana ũgũthiĩ kwa Wangũnjiri Mai Mahiũ. You need maybe spiritual nourishment. Yes, and visitation. Very true. No urenge ndĩra cia rejection. Tondũ uga wanjĩria terere na neho nderenda kũrĩkia naho. Yes. Waciarwo mamu wanyu agũtiga gwa cucu wanyu rĩ, nake cucu wanyu ndarĩkĩtie maica, nake agĩgũtwara kwa maitũ. Koguo nĩ warĩ na kĩũndũ kĩa rejection. Gũikanĩrio. Nake maitũ wanyu tondũ ndarahotana nawe rĩ, no igua nĩ maitũ mamu wa cucu wao, nake agĩgũikĩria aunti yaku. Nake aunti yaku agĩthiĩ kũhika rĩ, na kũu gũkĩharagana. Tokorwo nĩwe nĩ ka rejection nĩwe watũmirwo na kũu kũharagane. Rĩu kĩũndũ ndĩra ici no nginya cirengwo. You must break the chains. Na nona kĩrĩa mũcukani endaga, Bible yugaga atĩrĩ, whatever the enemy intended for evil, God turned it for good. Yes. Kiria mũcukani arorete gĩthire na kũu. Gaka gaikanagĩrio gaka. Arore mũthũ uga wĩna video ya 2.7 million. No ũngĩeciririe. No ũngĩeciririe. Imagine. Atĩ haraikagio tiho egwa no mothe mekĩka kwa wega ti tũmwe mothe all things. Tiga gũthura rĩu haha atĩ ũrũngi ũguo na magũrũ. Rĩu twĩ Dr. Jajo oya mũtũrĩre na ndiũ nĩ KTV producer Jega MC Gĩtoero nĩ anyuire mũno ndarĩ haha. Tiga gũtara mamwe moguo ũrũngi na your brother. Wauga nĩ wendete your brother so much. No wamũciarire nĩ waku kana nĩ wa cucu wanyu kana nĩ wa Jane? Nĩ wa Jane. Very good. Nĩ tũrathiĩ tuthiĩte wega. Hena gacibũ around. We must break the chains of spirit of rejection and the spiritual nourishment. Yes. There's no shortcut. Bishop Gathemba nĩ ũrathiĩ wega ti sorry no wega wewe haha ũretwo wa taũni mkoloni wa town ti Bishop Gathende no wega tũkwĩre Gathende kũrĩa Embu o nĩ Bishop Gathemba to ministry in very serious. Yeah. And by the way, in the spirit of God, honestly, if she was 15, me, I will go with her. Maybe she was raped. I would give her a 60%. In all honesty, 15 years in here kwanza mixed school Nyandarua High School. Na yare na maboy ko na totia menyagere yo kaneteo. 15 imagine form 3 form 2 hapo. Form 1. Yeah, form 1. Sasa uko kwote tumesema lakini kuna ile God. Now it is up to you. To go to the same God that you said no korwo akĩrũmba ndarĩ Ngai wake gũtirĩ Ngai wa kameme no we waku kana nĩ Ngai kana nĩ ũrĩa ũĩ we uga waku eho na muoyo hau no gũcoka na gũkindĩra ũrĩa baby ti auga nona yes bishop ti baby ti ndagĩtarĩ no wega tũtĩane Dr. Gladys yes please gwĩkĩra mũkono ũrĩa Dr. Gladys auga nĩ rĩrĩ kũrenga that spirit of rejection no nĩkĩ if you don't cut it it still come back it will still follow you again ũrokoraga cycle gatarathira nona onokorwo we nĩ gũkĩgĩa wĩna 25 rĩ ũgakoraga cycle bogo no karecokera nĩkĩ tondũ akarengire so you need to do it on your end also tondũ we at least we nĩ ũrakĩona wega na we mũkuũku na we mũgima na we mũgĩ na nĩ ũĩ Ngai kairĩtu kau tondũ karĩ nginya kamaria goreti akorwo nĩ kathoreki for example rĩ nĩ kangĩahotire kũmenya nĩ gũthiagwo Heaven's Gate nĩ kangĩamenyire nginya kũruta nda nĩ kangĩamenyire atĩ nĩ kũrĩ Ngai rĩu we tondũ Ngai nĩ akũhete ũkuũku rĩu we nĩ ũrũgamĩte na ũhoro wa gũtua ndĩra icio cia kwanyu kana we ũraigua atĩ sweetie taria wĩrĩ-inĩ wa roho are we preaching to somebody you know preach on preacher kĩndũ mũtarĩtia no mũhothi
na nigucoka nguhurire nyimbo icio igere ucithikiririe Yes. tucoke tuthie na mbere we waigua ta turagutwara wega switi nĩ mũndũ arĩte wega ndagĩtarĩ na mũhunjia ũhoro ũcio nĩguo it is good nginya gũkorwo na andũ marakwĩra nĩkĩ ũbatiĩ gwĩka yes cause young people kĩrĩa tũtarĩ nĩ mũndũ ndũngĩthikĩrĩria nĩ mũndũ ndũngĩtwĩra reke ngukocoe ti mundu ungimwira na wamwiria wa kirumba nona mena guku magetha makiharambia ndagĩka icio cia ndagĩtarĩ waheigĩrĩ oya mami mundu ungimwira mundu ungitwĩra maybe tutue ndinoka njorua-rĩ ndeto icio mwanjĩra toko ndingĩgacigua ima ndũrwerwo nĩ mũndũ oi ngai he mũndũ inyuĩ nĩ mũrona harĩa niĩ itangĩona and that's the best thing and I'm not bitter nimeheal I'm okay with my You're story. in denial. Yes ni ile yes bado napigana ile ya hizo stage saba lazima upitie it is in order yes but thank you moja mothi no wetena ku ne waigua hata are we making sense you are rumwe ojajo yo wow I love that Bishop heka undu ngiongerera Stacy no wega tuigue kana kirathi mama you're there yes I am okay no wega no ranyitete mwaki araigua onake ni aratemwo ni mabanga bango uyu wa kiugo ni aratemwo ni mabanga shwa au ni marugano bango reka akuiri rekaga ogithie no gicoka very good oguo uri ngikwira no kuhanira tondu otoria ngai akuoheire ni ona wetu maundu tuingi muno wikite umwiraga akuohere otoguo akuoheire ri aguaga atiriri na ithu atuohera ri tuohanire tondu kwa kuohanira ri no undu mwana kunywa thumu weterere mundu ucio ungi akue gutithiaga oguo you have to learn to forgive and move on. Onokorwo ndugacokia kara hori no ugakiohera nigetha nake ngai akihote kigo agakurathima na agakurelease. See when you forgive you release somebody. Yes, and then ukamurekereria ngai ereheria ariwe tondu ga vengeance is mine. Wete utidokereria kwireheria mutigire ngai no makeria muno ri muohere niguo and that's it, you release it from yourself. Yes. Na ndungirelease na ciugo icio twakuhe oku oe macini yaku ngai erakuheire iyana macicio macio maku ugarũrũke kundu kuu twethe atungatĩri if you have close bishops or pastors. I have a spiritual dad. Who should tell you this nigetha muwoke nake that journey nigetha riu turenge ndĩra ici. Yes, true. Na ku acknowledge where you are. No here wita kamucamanio ugetikira ni madioheire mundu ucio. Ukeita kamucamanio because maundu mothe mabagia na riri gwitikira. Ni madirekeire mundu ucio. Ni mandira fatara. Niona ni ndamugira ndarekeire. Ndirakimuona. No ni we ndareona. Na no ega nigetha athie through the 7 stages. Yes. One way of trauma. Yes. You just acknowledge and then makiria ma ona taru spiritual father okera ngai. Right. O niguo hana ndeithia ndingihota itari nawe ndeithia kurekera na undeithie rukumania na haha ri hota kucokia ki reunion iyo itu urata ucio ucoke kumania na hau mutuike ma best. We all make mistakes in this life. Yes. Na tondu ngai ni atite family muno it will happen regardless tete ni mukwena muikarage komwe kana you know but onawe no ukuona breakthroughs irio ciguka na kiundu kiu and me I believe in that. Yes. Kuhurira karwimbo oigua atia ngoro no igua ya hora horera oigua atia kama ndesa kwaria ni kuhona ke ngoro gitihotanaga na no nginya mundu akaukaga akahoyaga ni twaregana na spiritual rejection. Yes. You know ati wathie kuri arata
kiundu giki ni gigubuatire gacini gaitu wathi mami wanyu ni orire baba wanyu wa mwetha aigua ni he kindu urenda mataro ni abwagire mwanake onyitire mwega ni aumiririe ni twaregana na roho cio thiini wari tweria Jesu na Ngai ni agukurugamia na riu tareke wone uria ngari igukura no roho cio ri kurekia o haria uri ohanagira because ati uria we wohanagira there is that prayer. If you don't forgive, you will not be forgiven. Yes. Simple. You forgive, so that you're forgiven. Yes. You forgive, you're blessed. Yes. Na makiria warora ri taru we wanehia. Ni wira Ngai akuohere. No wende muthenya umwe okira kuria ndigukuohera. Ugo agiko no hagirwo ri ona wagirwo ni kuohanira unconditionally. Unconditionally. Yes. Ri wa combine ohoro ucio wa spiritual rejection na gukurenga ndiricio ciothe na praying for love and renewal na ugitondu ikairitu kanini muno by the way at your age riu nini ndari ya kana I was giving birth to my son they are about 24 25 riu on top of that you work with a counselor. Yes o maundu mangi nikio kwina ndagitari you work with a counselor, you and your mom and also your brother todo tutwe kuriari then the rest ciige mama Ngai ni ekuihurereria tukuhurira ka rwimbo wape wigwe wega tucoke twine cia mugithi tobe tuhure rwega hena rwimbo rwihana rwega ni rukurathima hamwe na thikiriria aitu makiri na makiri aria nguonete riu ni marungurirwo guko maroiga nie ndina miaka 3 itari ndathie mucie mami witu anjirire ndikana muciare ni ona ndikenda kuigwa mwana andu meitururire ni twahoya twambe turekanire riu kumania hau tutembe na Ngai. Forgive us as we forgive others. Mundu ajero guo Jeremy Pastor ati forgive us as we forgive others. Wow. Ukenane aria maiguanagira tha ni tondu Ngai ni akamaiguira oguo waiguira tha kairitu gaka wakera ciugo iria ungikorwo wina cio na we Ngai ni agikuiguagira tha njanjo ni rathie wega Ngai njanjo tuthiete wega biu reke inde munegere rwimbo ruru mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi na ni tugucokereria na gaceri kaina igiri twamba twahutia ruru rwiha ni ndiraigua rwi thiini wakwa muno. Nyingi tare naja
Oh, thank you so much. A very nice song. Ucietagwo Shiko Alice, Minister Shiko Alice, na nakera twira horo wa urekeri mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi tugithi na mbere na gucanjamuka. Riu ni twarikia njanjo itu ya muturire na twikurikia hau Mubishop witu haha standby njanjo ya muturire. Uguo niguo andu manjagia gutunyana show agutuhoera o ihoya ria ndagika imwe tucoke riu tuingire cia wa Gacini. Gacini no nginya turi ina ciako no riu ukina cia kanitha witu ni ungiatuhe namba cia thimu mundu urenda gugwitira wira namba ni 0729 mwana oreke yone mwago etira imwana o migithi nginya kuria irambu-ine na mohiki na kuria guothe ongithie na itanga iria na ciumeri cikiumira maundu ni maigona. Bishop JJ akire na mwana kena ni tugathie cai riu ete ta Gacini gaitu eke mwana oyo one mwago 0729 39 2266 kifogo mugwanja igiri kenda ithatu kenda igiri igiri ithathatu again kifogo mugwanja 29 39 2266. Well done. Aya, prayer ndio tuingie sasa za huku kulimwengu. Thank you very much. Okay, tucokie ngatho. Baba thini wa Tura Yesu Kristo tuoka mbere yaku baba turacokia ngatho tondu muthenya uyu ni wa uwi na ni woya ati Gacini ni agoka mitambo-ini na ni akaria maya mothe Jehova tuoka mbere yaku tuete tutingihota tutari nawe gutiri undu ona umwe tungihota kuwikira na hinya witu nikio turagwita muthenya wa umuthi baba thini wa ngoro citu twakuhoya tu tuteithie kurekanira ona Gacini twamuneana moko-ini maku Ngai na niwe maria aragerera gutiri undu wake utoy ona tana tumura kanwa kau arie baba gutiri undu utoy umwigie baba twakuhoya tu umuteithie kurekanira mwikire undu ucio thiini wake tondu nowe tu ungihota kumuteithia kurekanira muteithie baba nginya kuona maundu wega muhingure maitho ahote kuona wega ona gukumenya makiria Ngai nyita guoko torana nake muturire-ini wake Ngai ona ithue baba twakuhoya tuteithie tondu thingihota tutari nawe tweneana moko-ini maku twakuhoya atiriri baba reke wendi waku mwega wikike thiini wa miturire itu twahoya macio manini twitikitie thiini wa Tura Yesu Kristo mwathani witu twahoya na twitikia. Amen. In the name of the Father, Stacy P. Number, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. And amen. Wow. Hey, today was a good day. Unaona ya Wednesday imekuja vizuri. Imekuja vizuri ni na kama ya majenzi. Hii ni show ya majenzi. Inashika. Sasa tunaingia zile za mapiano. Asante. Hivyo. Ni kama zitakuaga bili sasa. Patiana masikio hapa. Tutakuaga na ya Wednesday. Na tunakuwa na ya Thursday. Tuanzie kajajo gashajamuka. Oh my. No, but honestly, you should think of it. Oi. Tadu tani igerero ko. Mawoi mami. Ndukamake jajo nake. Nyari ne tugia kuko na gero yo no ureke tobe tukidiru nake. Mbere o tobe tuhore twaje na roro rwa ngoma ya muti. Nimegua. Aitiguo. Na ona ngoma no iringatagwo na mahoya. Riu tuthiete oguo tukiumira. Ngai enda muthenya wa rucio nene ngakorwo kuria Ndumberi tuhurukie Betty Bayo na muthenya wa Friday tugakorwo kuria gwitagwo Mokoyo nigetha tukorwo tugicanjamukira ku tugikuhingurira kinywero kieru kia Galana Energies. Kamishaka iretu na shuganyana niye Gacini nyingere. Kamishaka iretu na shuganyana niye Gacini nyingere. Mwana wandigwa na nyumete nyere mucie gwitu thaya. Mwana wandigwa na nyumete nyere mucie gwitu thaya. Ona nyorokete tibeca cia rumene guoko kwa Ngai. Ona nyorokete tibeca cia rumene guoko kwa Ngai. Atene jugero gemi mulega mulemo kwa ngoma yoya na kwa ngoma ya mote aikia Nairobi.
ngoma ikaolela eni kigomo domoka keongeteo eni kigomo domoka ikwenda geteo. Tuingia hiyo na tipsy. Na kuna watu wanasema kama mna date. Sisi zetu hizo. Atuende haya. Haya. Mudorada kumugaithia. Ina torebo ine. Okarebo. Jabateno, jabateno, wameonireko. We. Jabateno, jabateno, wameonireko. We. Tajera, kana no edeka ire tutanie. Tajera, kana no edeka ire tutanie. Kaire tugathaka kanini kahoreli kana tanyanya igajoro shine tajira kana no ede kaire tutanie ai tajira kana no ede kaire tutanie kaire tugathaka kanini kahoreli kana tanyanya igajoro shine kaire tugathaka kanini kahoreri kana tanyanya igajoro shine mana tipsy G. Haya. Hutiaga tipsy G kemoto igwe. Sawa. Tipsy G. Kwena waboi, kwena wajiko Nyore koniedera inokia Kwena wajiko, kwena wajiro Nyore koniedera inokia Goino kanao Saskia Saskia You know my type, boy Then you got a vibe Nimependa your eyes, your thighs Nimependa your smile Then they many nice Soon as I think twice Lakini you know my type, boy So watch out type Thank you so much. God bless you so much, Mommy. Thank you so much. I wish you all the best in your phase of life. Thank you. And happy birthday in advance as you turn just a little girl, 25 years old, full of blessings. Thank you. And I know next year, a day like this, tutakuwa tunajionea ama tunayasikia. Mungu atatenda. Amen. Liseme, kwani ni jambo lipi hilo asilo liweza? Umesikia wimbo? Liseme, litaje, kwani ni jambo gani hilo? Baba yetu, si tipsy, si kameme, si modhoni, si kadhemba, baba asilo liweza. See you guys. It's been real. Cheers. Cheers. Clack it. Kuma mushie munene wa Kenya Nairobi.